King'uki kingitonya kwa nyusaimo mundu mwanyu agituika muhoi ngoma niguo uimenyerere muno to no akageria kumuria nie na nguru koguo na kanua kanene mundu witagwo Karango wa Muraya ri ateithio ni Ngai acoke na thutha icokere tondu Saimo erio Shatani akulinde. Sasa unaona kulindwa ndio hii ndamwirire uguo kianjiria ngimwira Gachagua no agacoka na agagucoka ni akehererwo ni andu a decide guthie gutwara power yake haria akorwo ari wa opposition we ni ndaigua na inyu na ndeto icio ndirenda guciaria to ni irarehe conflict na andu muno magatinda makinuma. Heka video Moses Kuria araugire atiriri arauga na arari citizen, so this is something that is in public domain. Utimurugamo wa Saimo arauga arerire Gachagua athie kanitha-ini ehite ati hatiri handu makanyitana na Ruto na arauga atiriri ati 2027 ri tutanakinya ithurano-ini ri Gachagua makorwo matarite ndiru na Ruto ri tukamenya Kuria ndamenyaga uria arauga gutire mundu ungiruta Ruto hau na kura tani twa nowe plan iria ina Ruto ri ni gutiga Central Province wa Munyoro ari na andu ake aya agithia against us mona kaundu karia karirio ni Gachagua ni mundu gwitwo Karonjo akiuga gikuyu ni gigako murima ni ugakoma thi ta bahasha ri riu ni hingo kari iguru ni mungihe mathakaru gutwike no rathurwo Kenya no thie ngaikie kura riu ingibanga raini uguo thia thukuru iyo ingibanga raini tondu Kenya tutithuranaga ni gymnastic tukoragwo nacio Kenya tutie twathurana. Eroreri aitu karibuni sana ni ndamunyita ugeni maritwa makwa njitagwo Saimo K na ndi mwiraga mukeigua mwi haria hagirire na tanathie muno ndukireke ngwitire undu mwega muno ndinaguo na uhoro wigie migunda ndinayo na ni ndirakuhe hindi ndakwendeirie phase 1 migunda ino i thiini wa Kajiado County we Kajiado County ugithie uri kuria mwena wa Emali wingire barabara ya guthie Loitoktok wanyita bareo ya guthie Loitoktok uguthie o kindu ndagika 30 handu hakoragwo na githii gia thimiti no tana kinya githii-ini kiu gia thimiti gia Simba Cement o hau thutha hanini hena ga town center getagwo duka moja na hau niho twina migunda kuma hau duka moja ukuingira o ndagika nini ukine mugunda-ini uria twinaguo na ni kundu kwega muno ni kureke ngwire agikuyu itu ndui kuma akinyiriri tondu marimite marimaga na mai maria maumaga na ku Kilimanjaro marimite mero ni nyanya ngai ndimwire andu itu ni kuri andu marutire wira riu ri he migunda ndakwendeirie ona hau ciringi 500 paika na mundu ria warihaga na installment yo ka 50 ndina migunda ingi na migunda ino i handu hega muno na kundu ku ni kwega to ni kurarimwo kwina mai nona no wikare agikuyu itu maihuire ku ikeno emweri ino riu ni iguaga bei ya kukata na shoka gutemanga riu ndirakwenderia atia ika ndirakwenderia ciringi 380 that is 1 acre 380,000 Kenya shillings ndakwenderia 380 na ndirakwirire ika imwe ina broti inyanya cia 50 by 100 na mundu uri ukwenda kugura nuthu ika ina broti inya tutigukwenderia goro ciringi 200 mau meri peke yake ugakorwo wina mugunda nuthu ika kundu kuria no urime kundu kuria ni kundu kwega farashi sawa kila kitu iko sawa undu uria riu ndonire andu acio marathimitwo nao ni migunda minene tondu urakora mundu ena mugunda ta eka 80 ungi na mugunda ta eka 40 na gikuyu-ini gitu ndiukane kuri migunda ta iyo riu ko no mwitikire tuthina kuria tunyakue migunda iyo wenda kurima u invest na njira ya kurima andu ni mararima muno ona ungienda gwaka mucii waku na kuu ni ngoretwo ngifuata program cigana ona cia andu na ni ngoragwo ni ndina interest muno na uhoro wigie farming ukona mundu umire ruraya agiuka githi kundu tana kuguo taru he mutumia wina hau mbere okete akagura athiete hau akagura mugunda ta eka 40 na agaka mucii wake kuu mundu ucio ararithia kuu akarima kuu gutire kindu atareka kuu ndikane murona uhoro ucio uria wi mwega
na ndugu wake ona migunda no ndirakwenderia bei njega bei ya raithi ni undu wa horo makiria tuhurire na namba eno ya thimu no uhure na namba iria ya Simon K 0724333313 kana uhure na 0715999909 migunda yo ina title bei yo ndakugwetera ni hamwe na title wigire na mugunda waku so mko karibu sana undu cio ngiguririkanie we hau we muciari we na mwana hihi kwenda akorwa kijoin thukuru uyo witu wa Skymo Creative Training Institute kuria ciana ciaragirio wega muno na cigaikara na njira njega na muthingi mwega na foundation njega atona mwana ucio akorwo he njira arathiaga nacio citari njega ni tukugia na time nake tukamwariria na Ngai ni ateithagia by God's grace ni wonaga ciana icio ni ciracenjia na njira nene muno na ndina wira ndina testimony ya maundu macio ndirakwira haha uguo angikorwo wi hau na no wende hihi gukorwo gika kothi cia media videography photography film production content creation ukorwo kenda gwika kothi cia IT ICT cyber security and ethical hacking web design development maundu macio mothe computer packages we have them ukorwo kenda gwika maundu ma engineering ta electrical engineering electrical installation solar installation CCTV installation maundu macio mothe ma building and construction twina kothi nyingi muno nginya kothi cia businesses twina cio guku twina nyingi muno na ngwiraga thukuru yo ni TVET accredited no na alimu aria twinao ni alimu accredited ni alimu magereire ikiro ciothe iria cigeragirwo nigetha mundu atuike mwalimu uguo ni andu trained andu mesawa pio na ndukaigue guoya tuhurire thimu na namba eno 0724333313 kana 0113504043 tukorwo tukiaraniria nawe twire mwana waku kiria arenda kana na korwo ndoi murehe guku tumwaririe tumwike counseling tumuthikiririe maundu macio mothe na tutigirire nginya ni anyita raini wega na kothi icio nyingi wigwa ngikugwetera guku ni kothi iria mwana waku agwika na atuike ati ndagathie gutamak tondu mawira macio makoragwo me readily available so mko karibu sana yes ni ndamunyita ogeni muthenya wa umuthi otogo mwakiona twi haha na evangelist how are you Martin Ndongo yes karibu sana evangelist uko mzima kabisa yes je nauru otherwise niko mzima niguo no tumihang'o hapa kure ndiko na tagumiki umuthi ona tukiaria rucini niguo juma na twira tutatunguo na haha ndarikia no sawa niguo no riu andona mathaa ni mega ri ndamenya ndiharirie sharp tumihang'o ni twega karibu sana asante Shokia ngatho baba thini wa ritwa ria Jesu tuoka mbere yaku na Mr. Simon we dedicate ourselves before you na tuhumbira na thakame yaku Jesu Kristo wega waku tuigane nena kupitia urimi wangu nena kupitia urimi wa Simon K Roho Mtakatifu tutumie tunafungua tu midomo yetu twarie uria wendete na wendi waku thini wa ritwa ria Jesu again we cover ourselves with the blood of Jesus na nafunika na mwenye kunisikiza ndiramuhumbira na thakame yaku Jesu Kristo maririkane muthenya wa umuthi mundu wothe ukuhingura video no Ngai fifa yaku igira gukoro iguru riake no twika wa kumurathima na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya twacokia ngatho amen niko ndiho na riu gikuyu gitu ndirekirie video mo ya gikuyu gwakwa wakikuwa najipenda nikimeka nyingi kwirorera okay matirerorera ni mareroragira no ni mareka cia githweri riu no urekire na gikuyu ndekirie mwe na gikuyu wabici muthenya ungithiete ngona ndeka cigana na thiete wabici kwina kaundu ndirendaga okay iga let me record one Kikuyu na ndiramikira K1 Kikuyu 1 ai tuko ngiri magana meri ngiri igiri this serious no tuko magana meri tuko andu magana meri cia githweri thia tariu iria njiriga gwika githweri ya mwisho Ngai 500 niguo ndekirie video ya gikuyu andu maramirorera ta mwaki wa nyeki niguo riu ndigugikira andu akwa ndirikirage mwe kana igire wiki ngekire mwe ya githweri tondu ndina andu me na githweri itangirekia aria mataigua gikuona akorwo tingi ni oidadio ya andu acio ngiri imwe manjiroragira niguo itangirekia no Ngai ni mwega niguo ndiracokeria Ngai ngatho tondu ona ndiraririo ndu ucio mitandao-ini yakwa Sade ni tukuhitia kuhura ngari
mwena family gera mutumia akwa nituthie he kundu tuthia Maathai-ini kuria nyama na ku Maathai-ini na ndonjetaga evangelist niguo nyona nyama cia Maathai cigicinwo wega no riu ni thiaga ngagura nyama ta 5,000 icio cia Maathai-ini kagayanio igoke kaigwo fridge riu ri Sunday ngiona twina mathaa afternoon ndarora kundu tungithie ngimera tia around school twende Masaini tukinya Ngong tugaikuruka na njira ya guthie Suswa riu tugithie ngaigua ndina thina ona ngiuma mucini ndaigua ngihoya ngonaga accident ndirona mbere ngona accident ndireka atia ngorona mbere na ndamwirie mweri uyu no wa kuruta sacrifice andu ni maraciruta cire iguru muno twathie ri ngeraga express nyumite utawara ngambata express ngathie uguo ngoya ngathie ngigera ya Lang'ata uguo tugithie tugicoka ri roundabout ni ya kuingira kwa ndege ri kana kwa jeshi haria ri etagwo Barakio etagwo ati hau ndahona tugiuka tutana kinya tukiuma Mombasa road niguo nyite ru bypass tunyitite already bypass twiriri haha gate ni ya kwa jeshi ri ri hati roundabout hau ikuruka ya gatonya gathi uthia kumira Soweto ndamiona roundabout ni kau ri ugiuka na utawara he handu harekirirwo hararengirwo harekirwo ka exit ri hati gitara kire iguru ndahona he ka exit karekirirwo hau athia ndiu kana njire tonyete kwa ndege kana ni kwa jeshi irekirirwo ka exit hau nie njukite otugiuka gukinya roundabout ni ri ngaigua tu thamiria njira njige guoko haha gatagati tondu twina kamujuku haha na ni karegire kuoho safety belt twagekira giti-ini koho muci gatireka atia gakarehe thina kahingure gakarugama gatagati gakwa na my wife riu haha gatagati giti-ini na kena thimu guoko riu kathio akiriaga story kiiga guoko haha gatagati tugithiuruka ka roundabout ni wagikinya roundabout ngari ikoragwo hiana ta iratengerania tondu bara ni njarie gacekeha haria ndikinyiririe ngari ni ngari ya nyumite thutha ri ni matatu ngona ni ehera acoka mwena ngona he ni gakari karahura sigino karenda kumira na akahura na matatu yakwa ngamiuma thutha ikinyiriirio mutumia uria ri akaumira ari mutumia na gakari kanini akaumira tari bara araumira matatu igakorwo ni amuhituka na ni ngagiciria ni kumwe tureka atia no agikirire aroka kuigira gacira gaka na ndari kindu 60 ni ndiwe ndigiuga ni ndarugamirie ngari ri tondu riri mwisho wa nyumba ino ri we 60 ri kurugama githi ndurona no ngai ni kuhura breki eskidi kana keha ni horo muri kenyitirire haha ni haria ndahurire ngari yo breki haria yatigirie nigetha guthaga kari na riu athire akinya mwena uria handu hathi athiete ri hari ngari yokaga uguo ambire gukinya breki ya ngari yake ngari mwena umwe igwitu bara ni haria ndahotire gutigia kagapu karia ndatigirie arugama tondu ngai ni amirugamirie ri he mundu wa nduthi watengeranitie na ni hahenja ya bara ni ona riu ucio no wamakagia tondu ndona aramigutha agera iguru no kwa hinya wa ngai ri nake agiswitch na nduthi yake agitonyera haha akiumira uguo ni kone ndarugamirie ngiamwitiririe mai cuba ng'ima tukimwe damurie umeitishwa damu wapi tondu riu haha na ni ndugamie witirio thakame kundu gutuona no ngiuma mucii ndaririe niguo mutumia ucio ndaririe no arugamitie gakari mukira wa bara anjiria guka riu ngiona ni akura kahora andu mukoragwo hoirwo rutha ni caitani haria angikuona niguo icio na ndiari ithue icio yari kana kariku kana gaka ko ndigire guoko haha kana gaka kamujuku ho ndigire guoko haha kangiari wi screen ni kuria kameringite gakauma nja nayo riu riria ndakinyire breki ri guoko gwakwa gukire haha githuri-ini gakinyitira hari nie gathie ngoigwa tikathie riu ndagatindikire uguo ngigatikiria giti-ini kia my wife ngiti itondu riu riothe twina mikanda harikia tukiuma na tukiinuka ngira ngai ni thengiu riu ri magongona ni ihinda ririku we na mundu emenye niguo na ndiu ni last week ndauma haha ri
hale haitu ugambata umite ruai ugithie cokari ngikora mundu wa gakari keru ka DX ka station wagon no kauma riko mundu ni aiguaga muno aumite na ruai he bambuci hau he thukuru iho he bambuci handu utanakinya haha haitu coka aumite na ruai okite ria kamuti akona ngari yake to ni romire riko ni ya mwaki ahitukite ngari mucibi ri no hokire mundu ina pick up na ndaramweherera bara no na ore akagiria mundu matawa gwa karega kwehera agika calculation yake nigethe cirie kuma nja amwe no ri abara tondu ni arega kumweherera ri nake ucio hakiri ciake ikimwira mweherere heka mundu kandu thigokite haha ai harira rucio kiri oguo harire nduthi yarire gaka haha mwana ke ucio akiharaga na hau riu agwo riu ikaririo mwithiki nduthi ni ukona ni kugwaragwo na acokire kwirwo ni arakuire atwara nduthi hau haitu we no na hau tha ici ngioka wahurira thimu ndakwa ni hiko ndaumira bara ndoimira bara oguo ndaumira bara ndakora accident yo hau ni ona ndahura yutani ndacoka thiini ndathii kugera na kianda na yuma itinga na kindu kingi riu ri accident riu hinda ri turi na mweri uyu turi ri nginya tugeka nginya gugathura no ri na muhoe Ngai no iwire jaji rogire githurano kiragire gwikwo mweri 12 nditira ni ira kana iyo ni iyo no ikoro no wakiri wa ruto no athie goti ni uge githurano to ni kiahitukire matire na alternative tuthie nginya miaka iyo hatutingika githurano mungimwika atia diko ya githurano erari last week na gitia hariirio he jaji urathire arauga githurano kiagire gwikwo mweko muhinda riu na arahitukia nirio kwagire githurano maono make ni mariko maono make ni mariko githurano ni giekirwo githurano kiragire gwikwo mweri 12 to bare ga kiuma riu ri ndiroria giki thigiti atuka riu nikia next year hindi o mangikauga uguo ri akiri gukorwo gukarwo no gukarwo okirwira ki taru angithi igoti ringihitukia riuge githurano kiariho na ni maragire guthurana gutire githurano gigwikwo tondu katiba ndiretikiria ri mungirwa muhure o no riu katiba irauga atia katiba irauga githurano kiragirire guthurano mweri 12 hau niho miaka 5 ithiragira nigo katiba iraugire ni akiri katiba iyo ni sheria miaka 5 no na hau mweri 12 hau niho miaka 5 irathira hau niho githurano giagire gwikirwo riu menye twathie mieri ingi kadha nigetha gigakinya mweri 12 riu mweri riu haha ri Saimo wakiri wa Ruto angithi goti-ini uge githurano ni kiari gikwo na mutiekire ri mauge ona gutire mbeca na matware horo igoti-ini ri kungithuka gutingithuka kai mundu uria watiririe githurano akiuga Ruto Uhuru ndanathurwo kiama ni kiekirwo uko ndo atwarirwo ndauga bururi no gagae gutire undu ungika serious wewe na thaa cia kuruta wira uriku tinie hihi no riu utigarite no utigarite ongiaria hai aikorwo kurerwo biru ihitukio ukona bururi mugima no wagaga yari ake ngwire with the due respect andu acio mara ciana ici citu ri ni ciagagitio na njira nene ona cio ikanoga uri undu ikaga ndiuka ni uri wageria gwika undu ugakunogia ukona riu undu ndiugeretie na njira ciothe ni ndeka atia nimechoka na sitafuti ndikugeria ringi riu haha naho turi ri ciana icio urona igika maundu macio maandamano macio irekaga ri riu makita na matingiumira uria marari ni wana code ona ni anogu magacoka wakorwo ni mwana waku na ni uramenya ni athia micemanio na ndurendaga ri niki mwikanite nake kuma hingo iyo mutitwaranaga niguo riu gakoraga bunjo nginya aciari ni mararehe thina ni undu wa ciana ini to no gerie ku imagine ugitirwo thimu kirwo mwana waku ni akuire moshari no muciari uri kukienda undu ucio gutire uguo no nginya mwaririe ciana na njira riu ciana icio irekaga maundu macio ri ona cio ni nogu ni maundu mariku riu njire no ngiumira bara no agore uga anataka power ani mukuru no ni akiandikirwo space uguo are mune kumithoma era my eyes betray me Simon we are here na ndeuga sacrifice cigo no na nitutinde tugitetera andu he mundu tuma nake na discussion behind the camera nyambe ngutinie o hanini ndaiguire heka video Moses Kuria araugire atiriri
arauga na arari Citizen, so this is something that is in public domain. Utimurugamo wa Saimo arauga arerire Gachagua athie kanitha-ini ehite ati hatiri handu makanyitana na Ruto. Na arauga atiriri ati 2027 ri tutanakinya ithurano-ini ri Gachagua makorwo matarite ndiru na Ruto ri tukamenya kuria ndamenyaga uria arauga. Ndakwirire uguo ri niliongea lini hapa na niĩ no Simon niona no guthii uguo niĩ ti ngai wanjĩrire Gachagua ndangĩtĩkĩra Simon niĩ ti ngai wanjĩrire roraga maũndũ ũrĩa mahuana Gachagua ndangĩtĩkĩra thikĩrĩria muthuri ũcio roraga maũndũ ũrĩa mahuana this is not politics we nĩ ũrenda gĩtĩ twĩna Mathakarua twĩna Matiang'i twĩna Mbaruhia icio ciothe ciĩna Mbaruhia iria ciho irenda ũrĩa ũrenda kũrũgama kĩama kĩa Raila nĩ kĩrathirire no ngĩmũtiga strong nĩ Karonjo Karonjo nĩ thirire igua nĩ arathiĩte ũtukũ no mũtigaru haya hope ya Gĩkũyũ rarĩ ũtwaheria Gachagua andũ waigua andũ makĩarangia atĩa na kũu ground Karonjo arekire atĩa ndaiguire fununu atĩ angahe hĩndĩ araoni no atigara ũcio ũtukũ nĩ no atigara nĩ Gachagua haya Gachagua rĩ ta nĩehererwo nĩ angĩ othe ona ndaigua kwĩna mũcemanio naguo ndiũ arathiĩ US rĩ na Ruto bado agakorwo ena kũ ndakũria atĩrĩrĩ Gachagua ta nĩehererwo nĩ aya angĩ Matiang'i ehere Mathakarua ehere andũ othe Mbaruhia ciehere no tuge nĩ mũrima awĩtwo na mũrima no mũhe vote atuĩke president nĩ ũndũ wĩna hinya mũno angĩka atĩa ndagĩka ya mũico nĩgetha ndagate vote wenda kuona nĩ agũthi mwena ũrĩa aca nĩwe ndĩroria angĩka atĩa nĩgetha ndagate vote no kũmũ ta rĩu erĩ mũirĩtu arĩ ũrata for example na ndũrĩ njuge nĩ ndaciara na mũirĩtu nĩ athiĩ ũguo nĩ ohĩga kũngĩra na ndamũte na kana acoka athiĩ ũguo ahingũka maitho na nĩ ndahikanirie anjie gũka gũtonyia kana gaka gwakwa nĩ mũndũ ekaga atĩa ũregaga cira ũkera mũirĩtu mũtumia ũcio ũkatũiguane kĩrĩa ũrenda nĩ ndĩrĩheaga mwana ũrĩkũ ũtige thoni irĩkũ tondũ nake aroka tondũ wĩna indo Gachagua tondũ arĩ na rĩtwa rĩ angĩdicatwo nĩ andũ acio othe rĩ na nĩ arenda rĩtwa rĩake rĩthiĩ igũrũ rĩ wenda kũnjĩra gũthiĩ gũikara wa Munyoro uge ndikwenda kĩndũ na andũ nĩguo mamũrũmĩrĩire mĩakuoya ai if you fail to beat them join them yatũmagĩrwo nĩ Kĩmani wa Nyoike niĩ ti niĩ ndĩroigire na nĩ Simon ndakwĩrire ũndũ ũcio haha ũkĩngararia aca ndiendete Ruto Simon ti kwenda nyendete Ruto nĩ facts tũroraga haya tũgĩcagũra Ruto rĩ hatiarĩ mũndũ ũngĩ wa gũthura no ko nĩ tuoĩ arĩ Raila kaba tũngĩathurire Raila na ithuĩ twamũmena tondũ twĩ Mũjaruo Gĩkũyũ nona tondũ twakoretwo twauma kahinda keho ga Gĩkũyũ kĩahũrwo mũno nĩ Njaruo itekũrĩha nginya nyũmba nginya ũmũthĩ kũndũ kũingĩ kaya ũrĩa ũngĩthiĩ Njaruo itiheagwo nyũmba nĩ ũndũ wa kũmũtugo kau ga kuga kũu nĩ kwao arabu Njaruo nĩ irĩ kamũtugo kamwe Mũjaruo ndamenyagĩra maima ũrĩa ũngĩ angĩingĩra kĩoro korwo ndũkũburacĩte ndangĩmĩano amĩethĩ nikio ndiũ kana ũrathiĩ kĩoro gakora gĩkĩmĩethĩ ũkarigwo nũ ũtarĩ hakiri na mba nene yao nĩ marĩ wĩtĩkio ũcio na nĩ mũthuri mũgima wendũ ũyũ ũguo Mũjaruo angĩkora mumĩte handũ ndangĩmĩigũrũ wa mamũ itikadi citũ rĩ pana mchezo alafu ucoke one nona Kindiki ndanyitirwo nĩ mbarĩa njũri njeke na maramũitĩrĩria maguta maramũitĩrĩirie tau Kingpin wa Meru ithio ti Meru Gachagua andũ a Central arĩa mena ithuĩ arĩa a Meru mena ithuĩ tondũ ko mena ithuĩ rĩ mangĩranyitire Kindiki muoko mũndũ gwĩtwo Gachagua mũgĩ atĩrĩrĩ ona akorwo ti witũ tũtingĩmũtwara kwa mbarĩa njũri njeke rĩ tunamkubali awe na makiraga ũguo magatua matiramenya cheza chini lakini maanyitirwo mwao mamũitĩrĩria maguta no thirikari-inĩ rĩu ona mũndũ gwĩtwo Kindiki angĩhũrwo nĩ Ruto ndangĩkorwo arĩ wa Gĩkũyũ angĩkorwo arĩ wa arĩa nĩ mũrũmĩrĩre onao nĩ marenda gĩtĩ no tangĩenda we ona niĩ kĩo ndĩ kũhiana ngui hĩndĩ ĩrĩa ĩmwe na ihinda ciothe ciendaga ũkoraga ngui 40 cirenda hau gũtirĩ tarenda rĩu haha nĩho tũrĩ mũthuri ũyũ angĩehererwo nĩ andũ othe angĩkate na rĩtwa rĩake rĩrĩ igũrũ angĩgwa na mũrima aya njoke ngũrie kĩũria kĩngĩ nĩetwo nĩ UK kana etwo America kana athiĩ etwo nĩ super power merwo mũikare thĩ mũiguane ũmũgwĩka atĩa
Gutire. Riu ni ndaririe tene na tihingo ndarutia kuga. Ohoro wa Gachagua. Ndagika mwisho mwathaka nake no makanyitana na Ruto. Na ni mugatwira kuria tugathie tondu ni mwendete guthii reve-ini rimwe muno. Na Kalonzo ni mundu bure. Nake riu ni akigurwo ni thirikari no mugathura. Kalonzo angione thirikari ri no ndo atigara wina igweta thiini wa Kenya. No. Sifuna githe ndigwa nake ni arenda gitiari wiki ona maruga ni marenda. No ngi utigarite Matiang'i ni magithie Matiang'i tane manyitana na Sifuna. Tugutigwo na metho. Na Gachagua. Ni tuiganite kuruga ngima. Tuiganite. Agika we ungikate wamenya legacy ni urunene ni urathie. Na ritwa riu ria kwinene ukuringiria haria nigetha ukorwo na andu aingi thiini wa opposition. Neo mitugo ria Raila turaruta guku Kenya. Akinya guku. Ndamwiririe uguo kianjiria ngimwira Gachagua no agacoka. Na agagucoka ni akehererwo ni andu a decide guthie gutwara power yake haria akorwo ari wa opposition. We ni ndaigua na inyu na ndeto icio ndienda guciaria tondu ni irarehe conflict na andu muno magatinda makinuma. No riu no muraria ni ndaririe ri ni ndakwiririe uguo nginya ukaigua atotangikira video ini ciakwa ni njaritie muno tondu ni ndagitiga eko mutwatinagia tukaruta ni ndakimenya uguo na ndakwirire ucoke njokete gukwe message ukaruta dire ndoro ucio na no mutwaruta dire bakidi na muhe message akaruta no riu ri no wega kuruta ukirigiria platform yaku no ndi nayo no ukorwo ugiritwo ni no ndi na platform yaku we waragia uguo ai ndwetigagira asha nderire Uhuru we murebi na nduri kundu uratatwara we ndarubagirwo ni nduthi mbere na thutha na Raila ukotwenderie na tutikumwitikira o riu uramwitaga muguruki riu ningi no aturehere ndamakararia ndaumagwo ni nduthi igiri mbere imwe mbere na iria ingi thutha ndiumaga mucii ndaumiragia nduthi uguo ndona nduthi ndaumiragia ngari mucii ndona nduthi ni yanyuma thutha ngacoka riu ri we ndo thikagiriria ta ni uthithie platform ini yakwa ukore handu roiga ndirenda am addressing the president ni ndio ndo itaugaga no na ni ngenaga muno tondu Ruto ni athikagiriria ndamwikirire video ndamwira Mr President tiga kuhura Gachagua murekererie wa muhura ekuhuana uria koigua amwere ahuanaga Kenya aturaga huragwo ni Moi na ari mundu useless kuma ria ndekirire video Gachagua ndari ahurwo riu ni uramenya arari na rokota thiku igire iko ni mbere no tangiwe arari na roko riu eko riu umuthi uyu Gachagua umuthi ndiwe koni mbere ria arahuragwo no tangiwe kuri arathie we wahura mundu muno ni rwagiaga sifagira no reke turumire ka mundu gaka karahurwo anyway ni ndoigire uguo tene muno na ni murugamo wakwa ti waku na ndigutiga kuga na nguga giki Saimo undu uria ungituma thirikari iria ihwere muno kuya giti ti opposition no Ruto akuire na tikuragwo ngai uge ni ndamwenda ukago urajirire ati gutire mundu ukaruta Ruto giti-ini na kura hakuna ni pastor Sam urajirire hakuna ndirakiugira uguo na utinie utire mundu ungiruta Ruto hau na kura tani twa nowe plan iria ina Ruto ri ni gutiga Central Province wa Munyoro ari na andu ake aya ngithia against us muona kaundu karia karirio ni Gachagua ni mundu gwitwo Kalonzo akiuga gikuyu ni gako murima ni ugakoma thi ta bahasha ri riu ni hingo kari iguru no bethe andu aya angi hihi othe mangigurwo ri ti mangigurwo no tigarite riu strong point 1 apati Gachagua no ngi utigarite ukire yacio mangigaigwo ndivaitego na mangigurwo othe ri tondu taru menye ona mundu ta Ruto angithie ere mundu ta Kalonzo atiriri wethi urugame kana ethe mundu hihi oroguo amwire thi urugame na ndugakorwo mwena wa rigi tukarugama nawe ikara independent none ne batorania kura aya ge othe cokia magure anacheza na mambo nona tu mwana tu twatongoragia Gen Z niko gata guthirwo ngudi ya da nikariku
aria matwa nona kairitu gaka keitaga riri getaga kamwarimu keho getagwo Gen Z Buddy nakona kairitu keho karagia takahe mieri iri kumania na haha turi unjire kana gakorwo gakiina 2 term 1 term gakorwo gakirite na gatikwaria na matiri undu mareko ni kunyitwo makaheo mbeca uhoro ucio geka atia onayo gika atia kono we ni ndingiria mbeca cia muthamaki toko gakorwo gekandwo tondu riu ureciria ukureherwo ati wiru hau ndo areherwo mi riu uraheo niki wina kioro geta ndeu gatiriri no we he message uraheo yu ndiuka ni nguona ka message kau kauga gatiriri mundu mwaganu ri athikagirio mundu mwaganu atirite kugeria mundu mwaganu ri athikagirio mundu mwaganu mundu wa maheni athikagirio mundu wa maheni nie ndiwe ka message kau ni gukona ndirakonete hakarutire ku tige ke maandiko-ini no riu ni ritaririkana ni proverb iriku kuga mundu mwaganu athikagirio tatiga na riu proverb yuga ati be careful how you think ino ni proverb 4 verse 23 be careful how you think your life is shaped by your thoughts iyo ni Biblia yugite uguo riu he kanyamu keho kuga atiriri mundu mwaganu athikagirio mundu mwaganu ndiraga kuotire handu na ndiramenya reke ndikaige hau kahota muthenya umwe ndahota gukagathikiriria riu we ngukuria atiriri wokiheo ri aya troublemaker reason to troublemaker adaraya reason to araya mundu wa maheni aragia athikagirio mundu wa maheni na mundu wa troublemaker aradaga guthikiriria troublemaker wongiheo indo ina ki niki gituma ukio hako atire toni ndikiaria maheni aya riu ri ungikorwo ina indo iria tariu miaka yo ina yo ri ni tuge no athie na limousine ithano andu mona no athie muno no anjiria haya help muhunjia etagwo John CW etagwo CW John something like that kamwana kanini karamenyerete guthie guku gatengerete young man ndiramwita kamwana kanini kumuhuthia but ni young wirori wikanitha ngadi ukoragwo guku CW something ni araria thiku ici ndiwe uyu jamaa naongea wakati president yule okire guku ucio no mwari mundu ule wa professor Ile Ruto ni agatuika president arathi urukire guku thiku igire nginya arathi Jakaranda arathi ugo mweri wa githi wa keri akiuga ni arenda gite hari handu arakinyire arakira nie ndikuga ni kuhakwa arahakirwo no riri Simon ungithia account-ini yaku tondu gutiri undu thirikari utoy ukore kunikitwo milioni 10 kana 40 ni tuge riu mundu ta ucio aheo milioni 500 na amikora hau account-ini ona ndungikanyona haha wetua niwe wina giti tua niwe Sivuna Karonjo ri Karonzo miaka iri ari nao niki atigitie thi ino ni akunikwo milioni 300 niki angika Karonjo ndangiheo matatu ucio ni aheo ta bilioni ona ni aheo bilioni ndire na thina aheo niki egwika ekumbuka ndege mwirago ni ararwarire ari America ari adakia mwaka uthire wa munyoro itu no twinake haha ambe gutho bilioni ta 50 agwika atia ekwikira ndege gutuke ni agire na murimu utangitumeke atia akorwo ni aragiririo ni ndagitari gutinda agitengera guku mwatigwo nao kai nina ni riu no kurugama hau ndita Simon tutingiguthura serious twendaga andu aria mahenanagia ithire gutiri mundu wa mandiko gutiri mundu watwikire muthamaki mandiko-ini mwatikiriku Biblia na Samueli ni erire andu a Israeli makiuria Samueli Saulu amerire uyu murona ri Ngai ndendete no disadvantage cia muthamaki ni cio nyingi thie inarie ngi no nginya utuike mundu wa maheni na muragani Ngai angigutua muthamaki agutuaga prophet augo tu mundu wake we tariu ningi nenehio ni Ngai kana we onenehio we nona Bishop Muiro ngukuhengerekano nake tondu ni ndimuĩ na ni murata Bishop no wari munene wa kiroho githiini wa Kenya niki angiagire mundu ucio githi ndari na munene gukira na president no aririkana Ruto agithii Uhuru Park amwirage ndagucuthagiririo ndikihiu kihunjia aita ahigicania makinya niki gwathire riu ri Ngai angikunenehia we Ngai akuhe mamuraka
kuri andu acio manenehagio ni undu wa gukuthi nao ni mari disadvantage nyingi muno no kuri we ungikara wega gutuika ta Samueli kana tuike ta Nehemia a Jeremia a Isaia not you tuike mundu wa politics ucoke tuike ni wori tutho no na andu acio magithia na safari park gukorage ati ibuku rirathomwo ni Esther Passaris no uratongoria rwimbo rwa kiroho ko tutige itherũ tuache mambo na tuache mchezo haria tuli Kenya ri ndakwira mundu ngithii igoti-ini arumirie auge he jaji urogire kithurano kiragire gwikwo mweri 12 nake uria athie auge uguo niguo katiba na sheria ya Kenya irauga ndarugama igoti-ini kubinga githurano kingi gigwikwo guku nginya ihinda ria mweri icio igakinya tutingithurana ni warikana hiko wa mundu wageria ni prophecy akiuga tutireka githurano haha ona ni andu ingi muno maugite uguo ndiamui we ni rona riu ni ona fununu ndukaundu kau aria ri ndirageciritie na no rakaiguite we ndiraiguite okauga akiria ukaigua ati githurano kiragire gwikwo mweri 12 uhoro ucio uraumire ku jaji ucio uraumire no uhoro ucio ku ndiwe riu tondu ni akira ri na ni kwanjia gwikwo campaign ri ihage ukiuge katiba ya Kenya yugite githurano kiagire gwikwo mweri 12 uguo riu no tuthire tugakinya mweri o icio tondu ni twahitukire mutingithurana miaka ingi 5 ni mukiona ruto guku mukimwenda na mutemkwenda ingimwenda mahindi iyo no reke ngwire ungimwenda kia hinya riu Simon gutire mundu utangigaruruka na nguga uguo niki Saul angikorwo ni ahunjirie injiri ri na niwe warutire wira munene gukira apostle aria angi othe ri no tangigaruruka uguo ri ona mundu thamaki uria twi nake tungimuneana mbere ya Ngai riu no Ngai no ugende kumweheria no ige tungika atia tutikimuoereie magaruruke we no ihe mahoirwo ni baba wanyu marutaga wira gwaku nginya umuthi very true ona muku ona maingi ni marutaga no ngicenjia gutire twahoire ihoya ririku nigetha tuheo ruto ni Ngai tucoke hau ni ana figa na mama igirire guoko aingi muno ni igana ningi ari othe tutambuite mamuitiririe moko maguta na makiaria miario mingi wakorwo ni akinyire mbere ya Ngai na tukiuga niwe miaka 10 ri twike atia atire Ngai age kuhingia kana atwehererie Ngai ndahuthagira urimo anyway tire na uru no akorwo Gachagua ndi agakorwo irebe-ini agakorwo irebe-ini hihi ni undu wa kuibia mwena wake no ndagakorwo ari irebe-ini ati tondu ni aratuika president we ndungimucagura indi mundu ingicagura andu acio eri siwezi hakuna mtu anaweza chagua kati ya watu wawili no gukire mathakaru ange mungihe mathakaru no thie ngaikie kura na ni mutumia ni mungihe mathakaru gutuike no rathurwo Kenya no thie ngaikie kura riu ingibanga raini uguo thia thukuru iyo ingibanga raini tondu Kenya tutithuranaga ni gymnastic tukoragwo nacio Kenya tutire twathurana riria tuturaga tutire twathurana Kenya no anga uthurano ria mbere tondu riri ni maita maigana wana igua Raila no rahotete maingi ni maita maigana waiguire Uhuru niwe wa Kibaki niwe wahotete Uhuru na no etika ni Uhuru augire ni ndikwenda haro ni negerei muthuri ucio giti athaithitwo agathaithwo ni nyina na nyondo akarega kiuga ndikwenda munekerei na mundu ucio arega wono atutwarire wega sasa tuache mambo mingi tuli ithuiki Saimo Njuri Njeke maraitĩirie mundu wao maguta ari thirikari-ini ahurwo kana riu angiikio ni Ruto nja angikorwo ari mwena wa Njuri Njeke mangi support you Gachagua niu atamaragia kuna jambo hili nasema hivi ukielezewa na Mwenyezi Mungu peleke message mara 1 2 3 4 5 6 7 8 9 count ukatae kupeleka Ngai ni gukirakira niguo na ndakiraga gutheka akiraga riu kudiru nawe in a silent mood Saimo Ngai agigutuma akubangire ni agakuhe mutumia mwega akuhe ciana 3 Ngai akwaririe ina kana ka mbere akwaririe uguo maita 10 urege kwaria wako Ngai ni aplanite gukuhe kana gake ri gatiguka
mutumia ucio enake angikorwo we no aiguite mugambo uregete gutungatira Ngai agutumia te urege mutumia ucio anjagia kunogio niwe akuona akaigua ni ndarenda gukuona muthuri ucio enake ni undu wa kuraga kuigua thauti ya Ngai akuona akaigua na ndarenda aigua wi magigi ukoraga warega gutungatira Ngai noguo na gutuma na haha niho andu aingi makwameire haha tondu Biblia yugaga aruti a wira wa Ngai gutire ni fiu na kasi ni mingi uguo Ngai mundu wothe uhiana ataikara wega thiini wa Ngai Ngai ni ahiuhaga kumutuma thiu geke o tondu urajigua riu ungikiraga gwathika Saimo Ngai agutume ta riu githirine na mutumia Ngai anginduma ihinda riria njire thiu geke ona no na ndege ndu mwere ya mbere ria keri ria gatatu ria kana ria gatano kenda ndege possibility ya mutumia ucio kweherio gwakwa nita kubucia kwa ritho athie wikari uguo tari ni ngumu sana Ngai gwita andu eri nyumba imwe atete muthuri na mutumia othe ni minister umwe wao nimwe mwite uria ungiuka hau gutungatira na no ukore mutumia etitwo muthuri ti mwite riu ungirega gutungatira kana gwika uguo thauti iyo irakwira Jona aregire gutwara ndoro Nineve agitua uri ari mugi akimwira ndathie Tarishish kwa Jona ndiu gwetagwo atia ndiu agiikira meri akimatwarira thina makinogio niwe na akimera ni njikei mai-ini aikio mai-ini agiciria niho thina wathirira thamaki agiciria niho thina wathirira riu tondu gutikiri gwa gutwarwo thamaki-ini umuthi ri na gutiri gwa kwirwo thie Nineve ugathie na boat ri although ni possible lakini a big number we are in the land Ngai agutuma rio mubikeri ria gatatu ria kana warega guthie utuikaga ta Jona ni umeririo ni thamaki ni wikirio mai-ini ruhuho ni rukire ucio ni mundu umwe Saimo Ngai no akwaririe ukorwo no kwa muthamaki ta Joseph mutumia wa muthamaki akwende mutumia wa muthamaki akwenda ri ni utige nguo iki atia ure ithu umuthi gaka ni gathakara muno riu uroria mutumia wa muthamaki nake Ngai ageka atia agakira ndakaria ringi na ndagakwariria no mathina maria gukora riu mundu ta ningiraga gwathikira Ngai andu mengiraga no nduti oremi kwa batharukanirio tha family yakwa ona no ukore ciana cianjiriria korwo origagwo niki ukore mutumia wakwa ni anogirio ni nie ni athia kana bururi Saudi Arabia agathie wira akandiga nyumba no gage ari ona muthuri andu aria ni maganaga na bado no marathi wega na no no higo mundu mwe oririe Ngai andu aria kanu niki gituma mathie na mbere matire mundu wa kumatuira Ngai ndamatuagira materirwo muthenya no weri we ni kwirwo iritwo ni Ngai na mukaiguana ta ni aguthurite ukarega ikindu kiria kiega ngikuhe ri ni gukweheria maundu maria mega riu reke ngigikwire no uremere Ngai na mutumia ucio waku uguo ahuana athie niguo ona wira Mombasa acoke acemanie na muthuri ungi wa mutumia aregire gwathikira Ngai macemanie kirabu mahikanie uhiki ucio ugicama ndugathira we urionagira mutumia view sasa na nikauremi gaku gatumite utwarirwo ngero ici ciothe watumwo ni Ngai thie na arega guthie utwire wi mfano anani Jona ni athire Paulo na Simon ugicoka utumwo kuri bishop kana utumwo kuri pastor kana utumwo kuri pastor kana evangelist whoever might be utumwo kuri we urege gutwara message ugwati uri ukoragwo wigire nduri waona no na Saulo eto nigetha gatuika Paulo ri kale umirwo ni Kristo rirwo tonya itura ni gukora mundu witagwo ng'ania wa kinya uguo uri kwa ng'ania mundu ucio Ngai atumire Saulo kuri we ni mundu utari igweta ni tani nawe e mundu takikiheo gitio handu no umenye muthuri uyu eto ni Ngai ri agire tuma maitho turagirione aigirwo moko ni muthuri ucio amuhoera no kugwatwo agwire we angikorwo niwe muthuri ucio wigitwo hau ni undu ni Ngai ni undu wa urira uria urege waku gutigakorwo thayo uikara na mutumia ukore ni athire athie wira na Saudi Arabia ukore mugunda murari naguo baba wanyu ni akua no urari na igai mukwaje cira miaka 18 ta ithu tuigiritio ni my sister thina-ini ucio rega kuigua thauti ya Ngai at your own risk na ithuĩ
Samuel ri atwarire mundu etagwo Eli message ndari ti undu cio platform ine yakwa Eli githitio ari muthamaki wari kuhani aregete kuiguo ni Ngai niki ni mehia no atumirwo ni kana egwitwo Samueli agitumwo ni Ngai ona ndio kana akinyitie miaka 15 agitoria mbere ria keri ria gatatu athie kweria mwirire thiu mwire ndi haha tondu Eli ni amenyire ni Ngai uraria message ria heirwo ni riku thiwire Eli ni nemetio niwe Simon mundu agutumwo kwi muthamaki utumwo kwi bishop wanyu utumwo kuri apostle urege kwaria thina no au waku Samuel ni akiaririe na Eli akirira mandiko marauga ungigatumwo ni Ngai urege gutwara message iyo thakame ya mundu ucio akigakua ni ugacokerio ni Ngai no ungimwani arege gucoka arege na thie na mbere na kwihia thakame yake ndukorio riu weri utumitwo ni Ngai we ureigua ndwagirire ri message pereka na riu yo ni werite andu aingi gukurona macerebu maya guku maihurite guku maratinda guku makeria tondu matumirwo mundu akirega gwika atia second werwo thie ni Ngai Mombasa thie Mombasa Ngai akwira thie Githumo akwira thie kuna enda huko wacha kujitafutia maana sisi zote tunataka twenda huko Nairobi na gutiri hingo kuri kukiuka uguo riu ri ni ngoria ni undu andu aria mahurira thimu mundu akienda ihoya na ni nderirwo ni Ngai ndina mwitio mwingi muno atwe na mwitio ni mwingi ndirarega kuhera andu thimu Saturday ndamerite matio gucoka kuhurira alafu ngirahurire thimu wage kuga haru ndiraragia warega kwaria ngarenga tondu we no uma na thina no gitumi ki undu ucio ri ni andu aingi gukorwo magiuka mitandao-ini metukanitie unaona mundu ucio agagwikira ukona ndurenda wambe muiguire kiambe arie Ngai aranjira ndina maguta ma kuigana kuhura ngoma icio ciothe riu ndirwo ina mwitio mwingi muno na ni wanjia pride na wanjia pride ni ukura no he andu ndenda gucoka haha atiriri Simon niki giatumire mundu uria okire kwi Jesu Kristo gucokia ngatho amwire kigongona-ini akarute kiria kiagiriire tondu niguo kwandikitwo Anania na Safira makuire niki nikuhenania mahenanitie na indo ciao niguo angikorwo Ngai ni ndakorwo bata na indo tondu niguo andu arakiuga ri niki giatumire Anania na Safira makue tondu muda emerirwo ni atu muda ari wanyu murehire mbeca mandiko marauga atia mathikirwo rucindo rumwe na matiagirugeirwo iruga inene no ari kaundu kanini makorwo ni anake magathie magathikwo mutumia ukeri ona muthuri wa kuma hau ri agithia athikwo na kuu horo wake wathira riu ri turahoya na andu Simon mundu akaringirwo kiama agacoka agaikara uguo akona no wana evangelist ri eri twaheane bure tondu ni heanite na niguo mandiko marauga no ikundu kungi ni thiete ngarama kwendia mugunda ina kirumi nigetha nginya hau nginyite Simon Jesu Kristo ndire arutwo mathie na matigakue kindu gia kuria matigakue rigu kuria guothe maingira kiria maheo mageka atia ona Jesu Kristo agiuka kuona arutwo nigetha agithie mao aria mathia makerana mutiguite inyue mutiguite na muga moragia Jesu kai we ari we mugeni utoyu horo uyu maigira nyumba iria maigirie niki maheirwo irio mamenyire Kristo na gwika atia kwenyurania mugate akimahe niguo amaheaga niki irio icio ciarĩ ciake aheirwo ko niki kiratuma andu aria twi nao mahetwo mugate ni Jesu Kristo na matirenda kuoneana kwi ndungata ngwiciria ni kwaga umenyo ni matharau na ngiuga ni matharau ndio guo tondu riri matha kwake kwathio ri maingirire riko makirugira Jesu Kristo umwe na uria ungi agiuka agikara haha ithi matiari ri uyu wagikarire haha ni arathimirwo makiria gukira uria wari riko no ucio wari riko Jesu ni arire irio ndacitigire iruga ni riekite atia Jesu Kristo arikia kuma theno etire arutwo akimatwara nyumba imwe na akimahe pasaka no arugite
tiwe warugite ndio arugitwo kuma ingirire he kindu apripete ona kimwe anyitire mugate akimagania kiria kiarehirwo ona ungithoma rukono rwa Elijah aragithia akarugirwo kamugate na ndari na thana akerwo gaka noko tutigetie ruga na karia na kerwo ndenda kahina gatirite nie na twike tithwe Elijah tithwe we na agithiti ni Elijah ino esa imo wona gatari ithe ukikara thiku ithatu tekite mundu interview iguaga atia ona ndihotaga tani wiro ni mundu tari uranjira mundu ukwite ne guka ndanoka ukihurira thimu ngikwira ndi njira ri kozo cio ni andakaria tondu anjirire ndu mundu njiri muhete nginya na ni we wakwira wina maundu ukaigua maundu maria mundu we na muri ni gugucoragira nigetha ingire ki ni aria mendagia ngari makwira ni aturika kuguru tukimirehe twi Nyeri yumite Nyanyuki dana tumone dana rogo ni Nyeri nyumite Nyanyuki ngari ikirehe ndimionete mitandao-ini na ngoka ngamwira uketo ndamwitigagira uketonye borithi ya Kasarani kuu nikuo tukurikania na ngoka oi mundu aria make na kuu Nyanyuki ciake cia ngoma riu ri Saimo wira uyu niguo twiritwo ni Jesu Kristo turirire full stop muhunjia ni ndiguthie kwendia mugunda wakwa nigetha nyite goals cia kumutungatira I refuse ndekaga uguo riria ndarutaga wira uyu itakinyitio haha nginyitio ni Ngai ni ndi mundu rutite nguo nyumba andu ni mwirugano rwakwa ruri mitandao-ini na mathina maria ndite na makuingatagwo nginya mucii ni baba maguikaraga itari kindu ingiria nginya nyonage ciringi 5 no nginya ndirire indathi ukaruta nguo nyumba gatwara ku egendia gathi kwendia kibira ngaruta thuti 7 niki niguo uhunjia thina riu ndina nguo na ndire irio kwanja mundu ahikania makoragwo na thina Ngai ni ndiwe umaga ku ujue hiyo ukioa sije shida inakujanga ndienda igwa mundu ahikania ikorwo ari mutongu no anga moi kana Ruto ona Ruto githimati aijage injiri ndarutire nguo ndi muguri nguo muno ndarutire thuti 7 na shati ngithie kwendia kibira nigetha na ndaciendirie ciothe muthenya ucio na ngihingura wira ngara ngirega gwathikira Ngai akinjira kawira gaka tikorete anako nduthikiririe unjike uria ndirakwira ngiona tari itheru akinjira na ndurajigwo ni undu wa kawira gaka ndathiaga muthenya ngendia ngiri imwe mieretie muthenya no inuka ni ukagura kindu ndendirie mieri 3 kawira kau gagithira akinjira riu thikiriria riu nie thie ngendie mugunda wakwa njuke ndungate ngimutungatagira mukaringirwo ciama ndiramwetia lakini lazima muingie katika pengo Saimo ndakuhoera waringirwo kiama warega gucoka na thutha wiki uria Ngai arauga ri ngakuhoera hingo ingi na ndukaringirwo kiama that's the way forward tari mutumia njira kuhoera na kana ndige kumaria to ni macoka kuga ni ndiramaria muno nikieka ndamuhoire wira wake muthuku kira Ngai kuma miena na yumaga huhora thima wira uriku ucio wira ukiagira wira uragira riwe gucoka guka rini ni kunjira ni agite andu a wira ndamuririe atiriri ni riria riothe uhuragira thimu kinjira tuhoere ndakwira na ndururu ehe ndakuheire wira ni uhingukite na ni urathimitwo muno riu oka kunjira tuhoere andu a wira waragire gucokia ngatho niki ndamuririe kiuria straight ona ndakuhoera wira wagira ri ndukikiro uguge ni ni undu wa evangelist atiriri Saimo githe nduri muthuri ndiwe kana ni uri wacemania na mutumia na tu waku kaigwo gikenio niwe na ni wira muraruta mwatige mwacemania ri na timukumwenda uramwenda let's be straight tikumwenda uramwenda no ngoro yaku ni muyukitie mungithie mukaine niki utangimugurira atire niketheke atia anyende aca nigitio no na wendo ucio inaguo ona to mundu reke ndige kuigiria mutumia nyingirio na mundu rume he mundu uroraga ai ukaigua ngoro yaku ni tonyana nake ona no mucoke no uthii ukamucarie kundu kunene muno no gure mburi uthii mukana kindu muthii murianire wikaga uguo niki nikumutia ni wira uria ndirarutira u urarutira Ngai twahoya nawe waringirwo kiama ni undu wa kiheo kiria gi thiini wakwa ri ni njagirwo ni guthii gukomba wi hau aca ndungiko ndakureheire metha ino
na tuti niguo gicoka ngiuga andu aria mokaga guku marute ni nyonaga ni mahũire mokaga wiki riu matiũkaga wa ndũru wa Rũingĩ nĩ agĩrĩire kũrehe ngiri ta milioni 1 gũkũ ndũru nisikie mi hata sikujui nĩ ndũra tiga ũtinda ũgĩtũganĩra ũrĩa ũikaraga Kareni Simon K no atũmire ũkamenyeka nĩ andũ urete milioni huko Simon K arĩage ĩno nĩ andũ maticokaga ai nĩ ithe ndirakwĩrire tareke nyambe ngũhe Sama nĩ arehe ngiri 100 gũkũ cionge Sama nĩ arehe milioni Sama nĩ arehe ngiri 100 na ndirona ta mũtongu mũno no yatũraga mũnjirisi ta na gũkũ Sama nĩ akĩrehe milioni kawari oro nderehe milioni gũkũ Sama nĩ andũ arĩa ũragĩkorwo na milioni 10 ndũngĩmenya nĩ arehe milioni gũkũ ndekire ũguo na andũ arĩa angĩ mokĩte gũkũ makarĩra gũkũ twambe about hau akire o andũ arĩa mokĩte gũkũ makarĩra nĩ marute marehe mbeca gũkũ Simon niki kundu guku ni kwagire gukorwo na nyamũ ĩrĩa ya kũthiũrũkia rũhuho tarĩu ikara haha twathiĩ break ngaigua nĩ ndeirwo nĩ mũtwe nĩ matawa maya ũrugarĩ matinjarageria ũke haha wikarĩre gĩtĩ gĩkĩ ũcoke wathiĩ andũ makũrũmĩrĩre matindage magĩkũ Bishop Maina wa OTC nĩ arehe milioni Maina wa OTC come on Dike Maina mũgũtũ tigithia inyuĩ nĩ inyuĩ mũragiria mbũri irute mbeca inyuĩ tondũ nĩ mwĩna mĩtugo ĩtarĩ mĩega he mwanake ũngĩ wĩtagwo Russo ndetagia kĩndũ Russo Russo na ndetagia kĩndũ ũcio akĩhunjia ndetagia no nĩguo ndĩratũraga na rĩu ndĩhingo ndagĩka ĩno hau ũrona nginyĩte Simon ndigũkũhitha mbeca iria ndaheirwo kuma ndauma kwa Makindi nĩcio ciahotirie kuoneka ndĩ mũndũ ũroneka gatagatĩ-inĩ ka andũ nĩ ona ingĩrarũgamirie ũguo gatagatĩ ka andũ mau kamundu gaka gatinda akĩendia indo cia handi gũkũ gagĩthiũrũka ndũrĩ ũndũ ũngiuga rĩu ndĩronire andũ tondũ nĩ manyona na ngari njerũ nginya arĩa twatũraga nao rasta thiĩte ngaraji mũthuri ũtanjaragĩria nĩ aroka kũnjĩra wĩ mwega ndikwĩrĩgĩte ndarĩ anjarĩria ndanamwĩta agũithĩtie ngacibũ thĩ ũmwe kamwena nĩ wagũithia ngacibũ akamĩoya na ndangĩnjĩra thengio ũngĩ njikarĩte kũndũ ndaikaraga mũthuri arũgamaga MP gwitũ Embakasi akagũcokia rori ĩkagũtha rũthingo rwa kũndũ ndaikaraga ngathiĩ kũmũkinyĩra na kũu ngathiĩ kũrĩa marori makoragwo ngamwe nĩ mwagũtha rũthingo na ti gwakwa nĩ gũkombora akora nĩ rwa mbaũ anjĩrie kae ruma rwa mathire ndaririe nani mũthuri ũcio ona ingĩramũkorire handũ aikarĩte ndangĩnjarĩria rĩu tondũ nĩ tũikara estate ĩmwe nake nĩ ndĩrona nĩ endaga ngora nduka-inĩ nĩ arenda kũnjarĩria pana cikuongereci nĩ ũkũnjĩra ũrangeithia nĩkĩ rĩu rĩ andũ arĩa marĩrĩire wabici ĩno he mũtumia ũngĩ ũgokaga gũkũ na ndiũĩ kũrĩa athire ũkũraga ũthiaga akaruta kĩ nĩkĩ ekaga nĩ ndei mũno arutaga kana ekaga atĩa he mũtumia ngĩũka gũkũ he mũtumia okaga gũkũ mande athire kũ ministry yatonya na matingĩcoka gũkũ mũrehe mbeca kwa Simon nĩ mũhunjia ndia mjui mafuta iko hapa na mwarega gũka ministry cianyu gakora nĩ ithire thĩ kadiraria niki he mũthuri ũngĩ waragia na hinya haha etagwo atĩa ũrĩkũ Pastor Sam etagwo Sam Pastor Sam na ndingĩaria ndeto cia ũcio reke namba Pastor Sam we na ti mũthomu angatani thaa ici rĩ ndikwĩra nĩ ndeithagia mbũri thaa ici nĩwe ũramenya kĩrĩa kĩrarĩa mbũri ciakwa irarĩa nĩwe ũramenya kũrĩa ciĩ mũndũ ũcio nĩ mũrathime mũndũ ũcio nĩ mũrathime ũkĩmũrora ũguo na nĩ wona ena thayũ piũ angĩ maroka makahũthĩra wabici ĩno gũkũ magacoka gũkũ makaumagara kairĩtu kangĩ ndĩronire arehire video ya mũico karekĩrĩte kagoti kairũ kena tũmĩra-inĩ haha na ndanacemania nako rĩmwe haha Joy getagwo Joy karĩ o thabarĩ-inĩ reke kau twambe tũgaspĩ kũrĩ andũ bwana kuna watu wamebarikiwa no ũguo wauga nĩ ma ndacakũ ndacagithĩ ndaiguaga Gĩkũyũ megũcoka gũka gũkũ makangora harĩa ngĩti-inĩ na njũgũma ngĩrĩra haha aporehe kĩrĩa ũrarehe gũkũ Simon tamenya nĩ ũru mũno gĩtinda gĩikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩu ũgacoka ũkainũka gwaku ũgetio mbeca cia school fees na watinda wabici wĩra ndũrĩ tondũ wanafunzi aya nĩanga magĩũkaga o mũthenya na nĩ ũrahosti andũ gũkũ andũ arĩa ũhostĩte rĩ ũnjĩrie warĩ na milioni wĩna ngiri ta 2,500 cia video iria njĩkĩrĩte ndũreke tũcirore haha ngĩrĩ na thimũ haha nĩ ta ngiri 2,000 na kĩndũ ngiri 2 tuge kana ngiri 3 kĩndũ cirore tondũ rĩu rĩ video iria cia andũ arĩa mana benefit gũkũ nĩ ta andũ aigana ona tuge ta ngiri 1 hihi video ngiri 1 rĩ andũ aya mangĩũka gũkũ mũndũ ũrathimitwo gũkũ kena ngiri 10 rĩ
nicio nĩ milioni 10 nĩ milioni 10 we ndũngĩenda gũthiĩ na ngari njega V8 nĩkĩ ona nĩ ingĩgĩra harĩ ũndũ ũngĩ ngũkwĩra tondũ nĩ mũreka mistake mwana wa mĩaka 10 tiga na mwana wa 12 tiga gũtwara tuition ũtindagie mwana thĩna nĩkĩ atĩ rĩu ndĩrona mũndũ agĩũkĩria kana gake ka mĩaka 5 atĩ agatwara tuition we Saimo tigai ũrimũ ũcio mwĩnaguo mũrarehe rĩu thikũ ici nĩkĩ ndũgatikwenda gathome atĩrĩrĩ Saimo we wa mĩaka 5 nĩkĩ ũngĩanyitire atirĩ mwana ũyũ nĩ ahinga cukuru neno nĩ top up nĩ oka nyũmba mamu wao nĩ ona nĩ aranoga mũno tondũ arĩ wĩra araruta na ndarenda kwandĩka mũndũ wa kũmũrora ũkamũtwara kwa mwarimũ nĩ mũndũ ũrĩa ũra benefit nĩ mwarimũ nĩkĩo arakwĩra rehe mwana tuition nĩ ũrĩha mbeca cigana tuition tuge rĩngĩ cirĩhagwo 5 tareke ngũrie mwana wa mĩaka 5 tondũ nĩ ahinga cukuru rĩ okĩraga thaa cigana agĩthiĩ thukuru rũcinĩ tarũ nĩ kũrĩa thomithagia mwana ona matigĩndũ thaa 3 nĩguo athi akinyaga nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ ciana cirathiĩ nginya thaa 4 ũgakora mwana thaa 11 bara ciana ici tondũ rĩu mwana waku nĩ arahingire cukuru rĩ ũramũtwara tuition mwana wa mĩaka 5 ya ndũ tarĩu kamũjuku gakwa karakoma nginya thaa 6 na gathiaga thukuru thaa 2 nĩ ona ndingĩmũkĩria aca mwanake wakwa nĩ ndĩronire form 4 nĩ araheo assignment tamenya ni ndimoragia kĩũria thukuru yahingwo leke mwana ũcio agĩe na ihinda rĩa kũhurũka Saimo leke mwana ũcio ume na kĩrĩa na kĩo hau nja mwana athiĩ thukuru mĩeri 3 na wacoka amũrũmĩrĩria na kuma rĩrĩa gĩthomo gĩkĩ gĩahehire kĩhiana tarĩ kĩa bunjo tu twarĩ thukuru twetaga New Right ĩkayore ngwĩra mũtumia wakwa athomeire kũ athiaga thukuru thaa cigana ikũnjigua mahũragwo aumire na marks cigana nĩahĩtũkire wega mũno athire wĩra ũrĩkũ ahĩtũka agĩthiĩ university na agĩthiĩ wĩra mwega rĩu na wĩra wambire kũrũgama twahikania mĩaka rĩu rĩ nĩ andũ aigana mathomaga nao matarĩ handũ ngwĩciria nĩ ingĩ very few amũmini rĩu nĩ tiga mwana tiga kũmũhe stress na gĩthomo Saimo reke ngwĩre nona nginya niĩ andũ aya hoyagĩra na ndĩ mũndũ mũgima ingĩhoera andũ kuma thaa 1 ya rũcinĩ nginya thaa 7 njigua ndĩ mũnogu ona thimũ ĩyo ngĩũkaga ngaigua ngera mũndũ ũkahũrĩra rũcio thaa 3 na ndĩreraga andũ Saturday tondũ rĩmwe nĩ njiguaga ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakoma ũguo kaigua nginya thaa 5 ũrĩ ũrĩrĩ ndũrenda kuma rĩu rĩ tiga gũtwara mwana wa class 5 wa mĩaka 5 tuition my brother no mbeca icio ũngĩtwara mwana tarĩu ciana icio mũirĩtu mũtumia waku rĩ ona kwathomagĩra thukuru ya Kanjũka yorere ndangĩahĩtũkire niĩ kaĩ mathukuru mau cio kĩrĩmo ndathomeire evangelist nũĩ nayo rauga haya we wĩ mũndũ failure thĩinĩ wa society kana mũndũ mũthiu na mbere ndĩ mũndũ mũthiu na mbere ona point icio arĩ nacio mata ti gĩthomo kũhĩtũka mata nĩ maica marĩa Ngai na nĩguo ndirĩ njugaga ko ndathomire thukuru wega no ko ingĩrutaga wĩra bengi thaa ici nĩ andũ igana mena degree marahũrĩra thimũ makĩrĩraga nĩ ingĩ nginya mũndũ kansora arahoya kĩrĩra ti atĩ nĩ kĩ blessings cia Ngai cioka Saimo nĩ tũtige kũrĩhĩra ciana citũ gĩthomo kĩa 50 niĩ ndĩ na kamũjuku na ingĩenda gũkarĩhagĩra 50 rĩu no ndĩ no hote no tamenyaga tingĩthomera thukuru icio nĩ ngũrega kagĩragwo hau gate-inĩ gagacoka gakarehwo hau gate-inĩ niĩ ndikũrĩha mbeca icio ciothe ngĩthomithia mwana primary secondary no menye secondary nĩ na raithi ĩyo nĩ top up nyuma haha hakũruta na ũguo he kaũndũ ngwendaga gũkwĩra niĩ rĩ na niĩ ona ndikoragwo ndĩna thĩrĩ na mũndũ ona atĩa tondũ ningĩ andũ nĩ magĩũkĩte gũkona magateithĩkĩra kuo na rĩu he mũndũ twacemanirie nake kĩnja Simon Marike ngwĩ ngiũka gwaku ndakinyĩte mũico ndirĩ na ũndũ wothe no Ngai nĩ andathimire akanyonia cabi ũguo-inĩ no nawe tondũ nĩ ndiũka gũkũgũrĩra cai we mũndũ nĩ atige kanua kaingĩ rĩu rangamũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ ũgĩkaĩka maũndũ mau mothe no ũgũre ngari rĩ wagire o cia kũngũrĩra cai hĩndĩ ĩyo ũnjikĩrie Saimo reke ngwĩre niĩ nĩ ndĩ nyũmba na kũrĩa guothe ndĩ mũndũ angĩremwo nĩ kũrĩha nyũmba gwakwa nĩ mathĩna marĩa namo ona cikinye ngiri cigana ndĩmũroraga ũguo ngamwĩra ta rĩu he mũthuri ũmwe ndĩrerire athame gwakwa aikarĩte gwakwa mĩaka kĩndũ 26 years anjĩirie gũthĩnio nĩ mũtumia wake arakua arahikio ũngĩ ũcio arahikirie anjia kũmũrehe igũrũ no nginya ũngũrĩre broti no nginya ũnjĩke atĩa ndathiĩ kwa mũtumia ũcio akanjĩraga bra ngĩigua ndanoga ngĩra Ngai njeheria andũ aya
andu acio mathire na mbeca hakuhi cia miaka 2 matandihite na haria araumire arathire akombora nyumba hakuhi na ni arehera gwakwa tondu nie ni ndiramuregire nie mundu akiuma nyumba ndimwiraga wohe indo ciaku na ndugathie utuku na nduri thire umagara nona gakombera mundu ungi ha 100 ria 20 ndamukombeire 100 ria 50 akandehana mathara igatigara 80 akaiguaga uru ngithie gwake ngimenya muthuri uyu to no ahonokereke ndimukore ngithie gwake nduka-ini ngimwira ni ndirenda iki uguo tondu ni ndoka na ndahuthira ngari ndoka gwaku unengere 500 thiri ucio ndikwenda ndukanuge ni uri thire wakwa akinjira serious ngimwira riria ugutura ndukanahonoke ugirie gutonya ni ici tondu thire ni muru muno ngimwira no ngikanyona ndugamitie ngari haha nja ndukanore tondu ndirathia haha kiagatiga mwiritu wa irakehitha ndukanore ni nduri thire wakwa mutumia ungi na nikio ndirakwira akahurira akienda kunyenderia broti njiriho ni mundu gura broti no evangelist milioni no migure milioni 2 na hagirire milioni 3 akaningiriria na ni amutumia ina thina kamwira rehe namba yake tuiguane akanjira ni thina ndina guo na nginya ndina mwana ore medical athie gwika nyamu etagwo wa degree thiaga kiku master arendwa tuike mwarimu wa guthomithagia ari angi uhoro igie mahindi magego na mahindi ngimuria thina ore uratuma ndie broti niki riu ndu urendikana na ihenya na mwana wakwa ni araheirwo vacancy ndenda nyambe ndihe 100 ria 20 nigetha mwana wakwa eke atia ndamuririe ungiheo 50 no no utware mwana ngimwira oya na ungigacio no kandiha reke ngwire mwana ucio arathomire na mararikia na akendia broti undu uria fani endirie broti na ndari arehe ngiri icio ndamwirite 50 ni ndimwira nduri thire we na no agira muno atire Saimo nie we naguo ni akire naguo ndirege nui mundu ucio no ahonoke na akue ndimuohe no thire ni moru muno akire we oha aca ona angikuwa no muhe thina ni wao Israeli ri meraga andu mutikana mundu akinyia miaka 50 ukamwehereria thire nui niki gitumaga ndimehererie mundu ucio ndagathie Saimo ahonoke acoke kiundu giuke akue age gugatonya ni undu wa thire wakwa tondu thire ma ni ugaturugamia haria murango-ini thire Saimo thire nginya tore woyaga roni bengi mundu tariu no no ngundatungatira ngai akinjirire ndikana kombe nginya ngari nginya nyumba nginya ki ndukana kombe na ndihage nyumba iria njikara in advance meri mundu ucio ndakana rugame uguo mundu ucio ndandihite nyumba no ngiona akiharithia nie thiri uria ngoragwo naguo ngugano wake niki urihaga giuka ni hatire thire ngai anjirie ndikenda gukuhuthira na ciringi 5 no cio ni undu ugiragia ngai aigua andu riu ri ndiraria maundu maya mothe na ndiraria ni undu wa andu aya ndirahoera njokage ngaumagara ngona thina ni ungirire muno ngathie gwakwa ngatinia mugunda ngendia nigetha ministry ke atia muona ngiriruka mugeciria ni utonga ndina muingi muno no he kindu nyendetie nigetha wira uyu thie na ki na mbere na inyu ni inyu ndirahoera mugacoka mukandira njaro inyu ningi muhoetwo hoire mukaringirwo ciama mugacoka mugakira mugetwe irimu okari ni ngukuhoera kiage gukinyanira unjuragie ni kigekire uriro thimu ni mundu mothe na itana thie hau ahurira thimu anjira muhunjia ndikihiko-ini miaka ta 30 na ndirigua ndi munogu ndamuria urenda atia anjira ndenda unjire uria ngai ngwika tondu ndina kana gataraigua mathomo na niko karatongoragia ningirite uguo ndimuthikiriirie ndona kairitu ka miaka ta 20 gaturitie maru gaturumithitie mutwe ta haha ruthiko-ini gaturumithitie mutwe ruthiko-ini gaturitie maru gakihoya karirite ndamuria uri waruta anjira ca no ni njagire gukorwo na kana kena miaka 22 ndamwira no na kana kau kuria kari ndiui niko gatumite thina uyu uke gwaku mutumia ucio amaka ndikwenda kuga uria ekire na mwana ucio ni ta abortion tumite mwana ucio agire gukorwo na miaka 22 ndamuria niki giatumire gwathire atia ndari na thina mwingi muno ndatetwo ni muthuri no kiriro mwana na kio ngire na miaka 22 no tumite yo athoke ni tukihoire nake ngai amuhingure murango na mwana ucio agire
ucoka evangelist witũ Ngai akũrathime Ngai aningĩire kĩama ma mwana agĩrĩte Ngai akũrathime ona mbeca icio ndahũra thimũ nacio tondũ niĩ ndĩ mũhũri ndanacokia na ndarona ũguo niĩ ndĩ mũhũri thimũ ingĩkora missed call nĩ hũraga ndirekaga mũndũ ũcio athiĩ ũguo ndĩmwĩra ndaigua nĩ mũndũ wĩna thĩna nĩ kwĩ mathĩna luxury ta rĩrĩ wĩra wakwa ũcokete thĩ no ndĩrendia rĩu mũndũ angĩnjĩra ũguo ndĩmwĩraga rĩu hũrĩra no rĩu he mũndũ ũngĩ ũhũragĩra akanja niĩ evangelist nginya gĩa kũrĩa rĩ nĩ thĩna ndĩnaguo nditinagia ndĩmwĩra reke ngũthikĩrie nawe warathimwo ũkandirikana andũ mahingũrĩirwo mĩrango no gũtindaga gũkũ makĩnjĩra ndathimwo mũnabii athire kwa mũtumia wĩna kana akĩmwĩra he gĩa kũrĩa akĩmwĩra ndigĩtie kamũtu kamwe haha tũrĩe na mwana wakwa tũkue ndungata ĩyo ekire atĩa thiũruge na ndũkahe nginya kĩhĩtio aruge ũnengere ndĩe nĩ yarĩire maikarĩte hau na ndaiguĩrire kĩhĩtha atĩ nĩ gĩgũkua no mekirwo atĩa nĩ Ngai thutha ũcio gũtikaga maguta kana mũtu rĩu inyuĩ nĩ mũkĩte kũrĩ niĩ tũkaruta magongona na inyuĩ arabu kamũtu mũkarega nako kau karagũtwara ũkinye na nũĩ Ngai no akũnengere 10,000 ũguo eteire kuona kana nĩ ũgwĩka ta mũndũ mũũgĩ ũrege gwĩka ũgwĩka atĩa unakipata ndahoire mũtumia ũmwe tareke nyambe ngũhe testimony yakwa na ndikwenda kũmĩaria haha atĩ nduĩke nĩ ũhoro niĩ ona ti ũhoro wa evangelist ndĩrekĩra hinya ndaria part yakwa he mũhunjia reke ndĩmwĩte mũhunjia na nĩ mũhunjia wakwa akĩhũrĩra thimũ mũthenya ũmwe akĩnjĩra ndĩ handũ ikũrabatara wĩna ũndũ na mũthuri ũcio nĩ akoretwo tuge ta wiki ĩmwe rĩ na nĩ tene ndirakwenda rĩu ũhoro wa thaa ici nĩ ndakoretwo ndĩna tũ challenges tũingĩ mũno na akĩhoera mũno harĩ okire rĩu hĩndĩ ĩno ahũrĩra thimũ rĩ ndĩna mbia ndĩnacio no nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ mbeca ici ndaruta ma nĩ harĩ ũkoragwo atĩ ndaruta nĩ ngũtigwo itarĩ ona kĩ rĩu rĩ nĩ ndaiguithĩkire atĩrĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩ ndĩrabatara kũruta mbeca icio tondũ nona no wakũhũrĩra thimũ ndacoka ndarenga thimũ rĩ tondũ ngĩkwĩra ca kĩnjĩra ca ngiuga mũgambo wa mbere nĩguo Ngai ngĩhinga maitho na nĩ ndatũmire mbeca icio na mũthuri ũcio nĩ akenire na njĩra nene mũno nĩ ũndũ wa harĩa arĩ twahoire thimũ-inĩ nĩ ũraigua mũndũ ahoete ũkaigua ihoya rĩu nĩ rĩaingĩra ndigũkĩenda kwaria maũndũ marĩa mekĩkire thutha ũcio rĩ but the rest is history rĩu thikĩrĩria Ngai nĩ ekaga maũndũ nĩguo na nĩ warathimirwo mũndũ ũrĩa wangũrĩire ngari yakwa rĩ nĩ mũrata wakwa na nĩ mũmathai gĩikaraga America UK agoka tũrĩ ũrata tũtũrĩte mĩtandao-inĩ na mũthuri ũcio ahũrĩire thimũ arĩ mũico atwarĩtwo nĩ mũtumia wake agathitangwo na agatunywo nginya ciana ndarĩ ngĩmwĩra no nginya ũhikanie rĩu no nginya wanjĩrĩrie mpya atũraga agũraga indo akarehe gũkũ Kenya agatunywo nĩ andũ tondũ ena mbia na ndarĩ mũndũ wa kũmũmanĩnjĩra gũkũ rĩu agĩũkire rĩmwe maita merĩ matatũ gwakwa rĩmwe agĩũka akĩnjĩra akĩigua nĩ ndĩrendia ngari ngĩmũne agĩũka gwakwa na oguo rũcinĩ akĩnjĩra evangelist ngari yako nataka niende naye Narok ni condition alafu nikulete nikienda no na amenuta gwakwa nĩguo athiĩ nayo gwake akĩnjĩra mũtumia nĩ araregire nayo ningĩ mwĩra hatirĩ ũhoro nĩguo ngĩmwĩra nĩ 700 akĩndeha 200 akĩndeha ũgĩkinya 600 niĩ ona ndiũĩ nĩ cigana iratigarĩte agĩtigia 100 rĩu arekire ũguo last month akĩona mbeca icio akĩmenya mbeca ici nĩ evangelist ndĩrarĩha na nĩ thirĩ 100 rĩa twendi akĩmenya hakiri ikĩmwĩra ũguo cia kwĩrĩte ko we nĩ wekire ũguo erĩtwo nĩ hakiri rĩ ũngĩripotelea rĩu wekire ũguo akĩona gĩtinga kĩrendio gĩtinga gĩkĩ kĩenjaga nona gatinga karĩa gaciko mbere na thutha gakũrũ kara disposal nĩ mũthũngũ kũu UK akĩona mbeca iria arendia 100 no igũrũ acoke oke akendie gũkũ akĩigĩrĩra mbeca iria aigĩrĩra rĩ kumbe yarĩ koni agĩcoka gũthiĩ mũgũnda ũcio rĩ agĩkora hatirĩ no mbeca ici aciharĩirie ndĩhe thirĩ wakwa ti andĩhe thirĩ agĩcoka hakiri ikĩmwĩra atĩrĩrĩ tondũ mbeca ici reke cia evangelist nyambe ndĩcithũkũmithie ciume kĩndũ nĩtampatia akĩigĩrĩra itinga alimeki brother nĩguo acoka kũndutĩra wĩra wiki hĩtũku aje unajua nilishukua hiyo pesa yako na nikatayarisha nikaomba Mungu nikupatie ili deni ya gari ishe alafu geterwo itinga nĩ mũthũngũ nĩguo arionire mitandao-inĩ
akiri hatondu online niguo magikaga niguo muthenya wa guthii kurigera ri akorire gutiri stinga ni scam niguo riu andutire wira na akihera ona ndandihite riu ri Saimo tondu nie ni ndirikanaga gutiri ndirikanaga to cio thiini wa maica makwa na ni menyaga ni uri weka kiundu ugacoka kaiguithika atiriri kiundu kiria nikio giatuma undu uyu wikike thiini wakwa ni ndaiguithikire undu uria niguo watuma ki undu uyu kirama no coke umenye Ngai atwaranaga na riu maica macio na mahoya macio magatura marutite wira ati kwangania ni kurugamite ihoya riri na ningi ni mundu utariho riu muthuri ucio kai nie tukiraga ona tha ici twaikaranga ndona ni uthio ukona Ngai ni akurathimite gakumika kahurira murio wezige uguo ke tondu ni atwikire kirathimo thiini wa muturire wakwa I'm speaking to the people aria hoeire tondu meho mundu araringirwo kiama murimu ngirarire milioni 2 akahona acoka mundu ucio akangirira agaikara riria thina woko ngi akandumanira Ngai aheaga chance ya kumuhoera maita maya ria gatatu tukahoyana na gutiri undu geka atia tari he mundu rahoi thimu anja uliniombea hii kitu ikatokea ukaniombea hii ingine ikawa sasa ninaomba ninataka kazi na imekataa kuingia nataka tuombe naye Ngai arandeithia mwiri agakuhurira na riu guhoro ucio kinye hau we iringirwo kiama tondu Saimo kuringirwo kiama ni Ngai ri Ngai akuringagira agacoka akarora ngoro yaku uri huana no igire ngikwira muthuri twahoire haha andarathiaga akaumaga nyumba agathii utuku mukuru kwanja muthenya ucio maracoka kunjira thire kuguru kuu gutiari kiratu na nikuo guturaga kumugiaga andu acio mahetwo mahonokeirio ta mbia cigana nyingi ni makindumire mbeca ndingihota gutara I think wamenitumia kiasi no ndirenda njario wa mundu uria muringaga ukuringirwo kiama ni ihoyo hoete na ndagicoka na thutha kuga atiriri ndeka ABCD na Ngai arekire ona ni nyue ndira challenge tondu gwati uri ki ugwati uri ha au uria kurari mbere ri na ndiramuthirite ni Ngai akuringira kiama nie ni nie rija gutiri undu ungiuka we hari ungi ndanahoera akanja ndathire kuruta gicunje na ndutaga thoma wa kathoreki wahoera ndaringirwo gicunje ni ndiratwarire kwi father ndamwe ungithondekerwo nguruna na kiukarihe na Robi Hospital wathire atia ona ni kuri wanjirire ati we gicunje gia kiarutaga nga kwi muhunjia ukoragwo Nigeria na ri maundu arekirwo ku ona tiga gwikirwo we ukiri muguruki tondu wa riri muhunjia ucio niri ukamuhurira thimu ona ndungimunyi ndikota kweta kuria njiri rutaga gicunje no muhunjia ucio araruta gicunje kuuri ona angitura miaka ngiri ndari hindi akamuna na maitho kanarie nake na thimu atu anacheza ugika ati uguo imagine ati ngwire ati thaa ici ndutaga gicunje gwa TD Jakes na ndabatara kaundu kana ihenya niwe ndirahurira thimu ndiraria na kwiyagana he mutumia omwe mutumia ucio no amuthaiga ahurire thimu akienda guthii kwiyuraga na ciana ciake ngimuhe advice nginya agicoka raini na muthuri makigira agithii America ndagika ya mwisho mutumia ucio ni akopire ngiri 20 aya ni akopire ngiri 20 abotio wikira mai ngwendaga thite kiria agopire ngiri 20 aka ngiri 10 akinjira ni ekunjokeria na ndaigana gwika atia gucokia miaka ni athire hakuhi 3 na ni njui maundu make ni magirire no na ingimuhurira thimu aja pastor tareke ni ngukuera na akihurira matura ni kwiyuraga enda guthii kwiyuraga riu ri ndaika mwisho ri atwarie na kenja ndagurirwo Forester jero ni otirathie nayo Ngai agopire ngiri ya 10 ndari acoki no ni kuri andu tareke nguhe rugano reke ndie kuheana rugano ru haha kendigetu Saimo no rwa mundu ndateithirie Saimo reke ngwire tuache mchezo kando tuwe serious ungithie kwa mutumia ri uri utahonokete ukomena igwe no igwe wega gukira aria angi othe ri ndumuheaga mbeca ukiuma rucini ni uru niki kiratu makaire tukaigwa agakagurirwo nginya broti nginya makari manene onire kiga au kama msi tunaomba na wewe unatendewa mambo makubwa alafu unani enjoy tinie Saimo
na ndiraria specific Anania na Safira merirwo ti ithuĩ mwahenia nĩ Ngai mũreka atĩa mwahenia tondũ he mũndũ ũmwe ndĩramwĩrire anjĩra ndĩramwĩra ngũhoere ũguo rũga ndũrĩ mbeca ũrathimwo tondũ ndũrĩ aranjĩra ca oi nĩguo tondũ nĩ mũrathime nĩguo nĩ amenya twahoa ihoya rĩu harĩ thĩna ũgwĩka atĩa we should be serious on some issues Saimo ndiraria ũguo ndarĩ kũnegena ndĩranegena karĩa andũ maringĩ tarĩ mũthuri ũcio ndahoire woraga rĩ wa ũrĩa ũrathiĩ magũrũ rĩ nĩ mararĩkĩtie nake nĩguo nĩ maranogete makamenya ũcio na kũhona ndangĩka atĩa no inyuĩ ahunjia nĩ mũhũthagĩrwo ũru tarĩ he mũhunjia ũranjĩrire atĩrĩrĩ no na inyuĩ mũtigage itherwo na inyuĩ mũhunjia ũcio akĩnjĩra etirwo handũ akarathime nyũmba no anyita na nyũmba ĩrĩa etwo akarathime nĩ mansion no anyita nyũmba tuge tũmĩhe roughly million 20 agĩgĩthiĩ athiĩ harĩa mathiaga rĩ makĩingĩra kamũkawa na ti kamũkawa nĩ mũkawa makĩnyua gacai makĩhũthĩra kĩndũ 1,500 na nĩ mekĩrĩte ngari maguta ya ngiri njo magĩgĩthiĩ makĩrathima nyũmba ĩyo na makĩmĩdedicate anjĩrire bahasha-inĩ ĩkĩrĩrwo mbeca cigana na ti rũgano rũrĩa rwaku nĩ njũĩ rũgano rũu rwaku rũu nĩ rwa mũhunjia ũngĩ na nĩ ndikuga nĩ ũrĩkũ bahasha-inĩ rĩ ngwĩciria ĩkĩrĩrwo ndikana ĩkĩrĩrwo 3,000 tathikĩrĩria no rĩu kwaria manjũri evangelist kwanja kidogo ngwaria ũhoro wa mũndũ tũrĩ ũrata na ndiramaka na ndũkarute makindi agaka nyũmba niĩ na Ngai njarie mbere ya Ngai niĩ gũtirĩ video ndeka kwa makindi na ndirĩhe 4,000 nĩ warĩhaga kwa makindi ndarĩha 1,000 icio na gũkũ andũ makĩmenya evangelist ndarĩhaga matigakiuge ndarĩha 1,000 icio nĩguo every seat for real 1,000 cigana mwanake ũcio ageka ũguo mwanake ũcio ageka ũguo agaka nyũmba akarĩha mũhunjia wĩtagwo Mankush Mankush ũyũ ũmwe ũkaga haha amũdedicatĩre nĩguo akamwĩtia 20,000 Mankush ndangĩdedicate ũguo muthenya ũrĩa aradedicatĩtwo ta rũcio rĩ Mankush amũririe rĩu ingĩgera kũngĩũka kwanyu na mbeca iria mũrĩhĩte down payment agĩcicokia nĩ akĩnjĩta na wiki ta thikũ cigana ũna na tũgĩthiĩ kuona mũtumia wakwa ngwĩciria nĩyo nyũmba ya mbere kũdedicate wega aheire 5,000 ngĩinũka na ti ũru no hingo ciothe niĩ ndanaikara gĩikaro nake rĩ ndĩha cigana 5 anjĩirie na 5 igĩũka 4 ndiendaga kũrĩha 1,000 icio 4 gĩikaro twanaikara nake nona tweka show nake ta 20 atarĩ aheana namba yakwa harĩa aheanĩire niho Ngai acenjirie mũikarĩre wakwa tondũ andũ nĩ marũgamire na niĩ ndaheanaga twekire show ta 15 atarĩ ekĩra namba yakwa hau nĩgetha ngoka hingo ĩngĩ kumbe andũ ndiamenyaga andũ nĩ maheaga mũndũ kĩndũ niĩ ndioĩ niĩ ona ndahunjagia ũguo rĩu nĩguo na andũ arĩa maume andũ arĩa mananengere kĩndũ mũndũ akahe kĩndũ tũkaria nake akarathimwo akahe kĩndũ na one maũndũ marĩa mekĩirwo nĩ Ngai niĩ ndirarĩria andũ aya na ũru ona ti kũmakosoa kana kuga atĩ nĩ mauga marona ta ndĩreka nĩguo ona ithuĩ twanahoerwo Simon nĩ tũĩ ũrĩa gũthiaga na harĩ handũ ũthiaga ũkaringĩrwo kĩama ũgacoka na thutha ũkauga atĩrĩrĩ niĩ ta rĩu niĩ kwa mũirũ ndiaragia ũhoro wakuo tondũ niĩ ngĩthiĩ kwa mũirũ nginya mbeca cia gũthiĩ kanitha na mũtumia ndiarĩ no rĩrĩa ndathire kũu ũrĩa Ngai anjĩrire ndanjĩrĩria kũruta ciringi icio 20 10 30 niĩ mĩrango yakwa yathire hingũkĩte na niĩ mũhunjia andũ mahũraga mũno na ndikũmũgweta no reke njuge njane yakwa kwambĩrĩria gũcenjia ndikũmũgweta reke ndiye kũmũgweta nĩ nĩkĩ kĩratũma mũgwete nĩgetha andũ mamenye mũndũ ũcio nĩ arĩ kĩndũ thĩinĩ wake niĩ ti kũhoera hoeire no tondũ ndathikagĩrĩria mahunjio make no anyita agĩtũma ngũre kaũndũ nĩ Simon ũndũ ũmwe nĩ harĩ tofauti ya ũremi wa mũndũ na gift ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ waku mũhunjia ũcio nĩ Harrison no ũcio nĩ mũndũ ũkũrathimaga na niĩ ndĩmwĩraga ũndũ ũmwe niĩ nĩ ndũra ndĩmwĩraga tiga maũndũ macio wekaga thutha wa kamera andũ nĩ marathimagwo nĩ ũtungata waku maũndũ macio wekaga na hau thutha wa kamera ngaigua akĩaria ũhoro wa irumi akaria ũhoro wa mĩrango kũhikia ciĩtagwo atĩa the limitation akaria ũhoro wa kĩna
ndathikagiriria nani o uria hunjagia ndaugaga tu athikagiriria ni ona ni ndimuthikagiriria ona titene ningi kora video ya mundu gwitwa Harrison ikiaria nditinagia ndekaga uguo tondu taingi TikTok no itinene ni ndekaga uguo no hari undu umwe njugaga kaundu kau uracukirwo ni andu kena hau thutha waku ri tamenya ugatherie Saimo uthie na record njega tondu riri no gutire mundu tangigaruruka thiini wa thi gutire mundu tangigaruruka ona president urona mundu ari wa wana turona ari wa wana no agaruruke mundu ria twendete muno ta maguta no tumuthure atuhure na ni ndoigire haha ndonire twa wa munyoro athurwo kioneki-ini na ngiuga ngiona akinitha miaka iri agetagwo nginya ni ciana ihe kihi kiu nikio kioneki kiria ndonire ino tigaruta okinyetie tano ino dona agitwo ni agitengerio guku ni ciana sasa uyo anasema nini ino Saimo eno arikana hingo ya moini okaga handu na okaigua ni wenda guthie ho mundu ina moimo kiguire taru haitu kihingo tungiguire moini akuhitukira hau ri mundu ria wathukio horo ni Kibaki ni tumagira hau kindu tha igiri twi thukuru to ni tweragwo na no ko moyere hitukira hu thaa 7 mundu ria wathukia riri ucio wake wonene ni Uhuru riu acoka aumukanio biu ni rai ni mundu gwitwo Ruto riu president no igwe na akira haha umire ungitindanirira Kibaki niwe wari na riri ucio ke mwisho Uhuru ri niwe wathukia no moire ke ngwire moi na Kenyatta nginya twakinaga turi bo twakumuinira na Kenyatta mundu ina undu ucio arugamaga thutha wa Mercedes arugamite ukona ni mane muthamaki anyway ndiraria na uru ona ithuĩ ndungata nĩguo tũhuana maguta maya mũhundu gwĩtwo Saimo hetwo nĩ Ngai matiumĩte kwĩhinga ngĩthiĩ Katoroni kana ngĩthiĩ kwa Kĩmani maumĩte maũndũ marĩa ngereirio nĩ Ngai mahuana coal bakara ũragera igũrũ Ngai akauga wende kana ndwende lazima upite hapo haku kwaku wewe gũtirĩ choice na ndũngĩndiga no ngĩenda rĩu njoke ngũigĩrĩre guoko ringĩrwo kĩama ũcokaga ũtindaga ũkĩenjoy gũkũ mitandao-inĩ we ndikwaria nyingĩ no ndĩraria ũguo tondũ nĩ ndĩramenya harĩ ũndũ ũroka thutha na ũndũ ũcio nĩ mwata imagine Ngai akĩnjĩra ngahoere Maathai ũthiĩ ũkahoere Maathai na matirĩ kĩndũ mekũruta nĩkĩo kĩratũma Ngai anjĩre ngũrie twĩnawe gũkũ kuma rĩrĩa ndokire nĩ andũ aigana ĩtaga haha andũ arĩa wĩtaga station ino magoka makaria maũndũ maraiguĩka rĩ nĩ igana ũtaiguĩte aingĩ githĩ matithiĩte ma station-inĩ mangĩ na magathiĩ mũno maumire haha niĩ noguo ũraigua ngĩaria gũtirĩ mũndũ ndĩaga kũnjĩta njĩre thiĩ gwake no mwanake ũmwe ndĩronire ngĩona nake acinĩte njuĩrĩ kĩhiana ndaĩ niĩ ngiuga ũyũ tũtigwĩka interview nake nĩ ũrĩkũ ũcio ũngĩ Kasarani endaga ngarie na Gĩthweri ndiũĩ ĩtagwo atĩa nyamũ ĩyo kamwana karĩa karĩ gũkũ karĩa gekĩraga nguo cia njeci rĩ kuma gũkũ gathire channel ĩrĩkũ ya Gĩthweri Kasarani mwanake ũcio ndamũria ndiona atarĩ wa Tanzania arĩ kaũndũ akoragwo arugĩte njuĩrĩ niĩ ndiũĩ ĩtagwo atĩa niĩ gwĩ Kasarani KG akoragwo Kasarani ũkondira harĩa ngari igũaga harĩa ngari igũaga ni KG mwanake mũceke wenjaga njuĩrĩ box ũguo ndeciria ni KG rĩu rĩ ndamũrorire ũrĩa ekĩte njuĩrĩ ngĩigua hapana niĩ tũtigũikara metha ĩmwe nake niĩ ndirĩ station ona ĩmwe ingĩtwo tondũ andũ nĩ maramenya ũhoro ũcio ndĩraria nĩ wa ma niĩ maguta macio hetwo nĩ Ngai matigũkinyĩrĩrio thĩ nĩ andũ na matharaũ nĩguo evangelist oka ta imagine mũndũ akĩhũrĩra thimũ akanjĩra ngahoera mami wao Mũrang'a na ndarĩ ona nduru akanjĩra thiĩ tu tondũ ndĩ ndungata mũndũ ũcio akoragwo ndĩraria ũcio etagwo atĩa nĩwe KG na nĩ acenjetie dressing code waugire gũthiĩ nĩ acinĩte njuĩrĩ kĩũndũ ekĩte njuĩrĩ ngĩigua ndingĩhota gũikara thĩ nake nyamũ ĩyo yake nĩ ya tene KG nĩ wa tene ndaiguire thamiri yakwa yarega ni wona nĩ Saimo harĩ ũndũ mũndũ angĩhumba ũrore ũguo one nĩma haha rĩ ndonire mũtumia ũngĩ akĩina gwĩtagwo Wangari wa Kambera ndaciĩ ona arĩa mũtumia akĩmĩina harĩa rĩ ũkonaga ũndũ ũcio areka ndũmwagĩrĩire ona nĩ he mũtumia wanjĩrĩte nĩ arenda gũka kũnjagia gũkũ na tũkĩaria mũno rĩu twathi handũ harĩa twaikarire thĩ ũguo ta kĩrĩa ngĩona na gĩtatu haha ngĩrigwo ti kũmenya
Tota riu ni iritu akwa ndi makanagia na nimekirite na ndungimenya ndungirigwo atiriri uguo no tukuhu kiure ucio na no murekere no mundurume hari undu mundurume angihumba ta mutumia uragera haya he kaundu guku wakare wakambera ri ndika no neta ka video kwa kinda na nguia na cia ngari wono he iko kidiro ni ga OTC ikinda gwake kanitha-ini raira OTC mena muhunjio ngikiundu gwaraira kanitha-ini ndio ta gikiega ndiro gikiega mundu gwitwo Saimo ungitegera ungithia ukuhiuhite andu mekuona tayo wa ngoma uguo guana ati riu ikirite thuti haha uhiuhite guku thiete umirite uguo ojeyu uhiuhite ora ndurahota guthii ni kuhiuha calm down tuthie kahora ati riu jomanie na no ria bebe ya mutungo fara ukithiaga na thuti na tai ria yake jomanie no bebe ro ndura thuti na tai ona tiga bebe na thuti na tai ta imagine mundu ta ni mundu mutungu ni tuge kuri andu meho atungu ugorete ndugamite stage ati ndarugama hau ni githambutha ndiraria matatu ikihitukaga tutigae maundu mamwe ni uko orege ikiuria gigitungura no kuria kiraria uko niri ni dinariria andu ana uru Saimo no tamenya andu aya nduika matirona tari ngai ureka mutumia umwe ndirahoire ahurire ndamuhuria thimu anjira nui mahoya maria hoete na maria mahoetwo ni andu angiri ngai ni araningeire kiama ni dinaria no ngimenya ni murwaru ni gukua arakuaga ngimwira ni witikio wakwa wanjitikiria no nginya hone ngimuhoera akinina thiku icio ni atitie irio riu acokire ahurira thimu anjira mahoya maku na mandu aria ngimahoyagira ri ni makinyite na mundu ucio aninite makiria meri 3 atari aria kindu mundu ucio akwira atia tu orekire atia niguo ngai uri uri thiini wakwa uraruta wira ri lazima ni mtabue niguo na ndikumutetera tondu nake ni oikwikira maundu no tamenya andu ni matige gukua mundu wana twathie twaruta wira nae wa ngai ucio wake no gacoka kanjira rathimo ni ngai ndio na andu makinjikira nginya group cia WhatsApp he nguhe story he ndikuga ni mutumia kana ni muthuri no he mundu okire agiciarwo kana rwake guku na acea ri riu igwo ria andu mekaga acea ndona ringi uria mundu athiaga agacia testimony yake na akauga ni ndirikanaga ni ndahoire ng'ani akihona thiini ekiririo utungata thiini wakwa uguo na nona nie mundu auka gucia rugano ringi to nginya ukorwo ukimenya no tondu ni rugano racia ni ona mundu ngoragwo na thina nake agiuka guku ni muhunjia no nginya ngorwo ngimenya wega kiri uguo riu mundu ucio acia rugano ri o andu ayo urariria ni kuri andu a mutang'ang'a riu ni aguthie ni akwambia kuhurirwo thimu ni andu ni njugire rugano rwa Saimo na ndaigua ni uhoyanagira rikiambia kuhoera andu na he umwe ni andu ni makinjiraga he mundu wa mutumeire makiria ma milioni wanyita o makihoyaga no riu uyu muhoyanirire ti mundu mwega ti mundu straight ena mapepo ona ni ndana kuguo rimwe riu atuma mbeca ri ndikimenya ni kamurago kari kwa hukurire tondu ati uyu ambirie kumumirira utuku njaga anga ni arenda gukoma nake maramuteng'eragie maramutumagire indo anga cikahuraga nyumba tumajini twiho ni kuri andu mahuana uguo ona ni ndanahoerwo ni mundu ngario ni mutwe ta kiumia kigima na tire mwe ngahoerwo ni ungi ngaigua ta nguguruka nginya ngoragia kaikai guthire atia akanjira we ni andu acio thire gutonya kuri o gwiciragia ni mundu mwega ni aria riu na point ni yariri ndari mundu straight na ni wa mune milioni na ndagicokia na riu ri ni njugire ndiragutetera ona ndiraria horo ucio raria ndikairwo ati ringi ni kaundu tugubangite no we ni wathie handu ngai ni akuringira kiama uyu utari street no wa muhe milioni tondu ni no gwitira ni ugwika uguo riu ngai arauga urute ni sawa no riu we kwende ni gicoka kuria mundu thimu ndungiona ona tumai
we ni utigwo guthi ugakuya no riu andu acio ni wa mundu ndangijira na ni otira ngenegenia haha tondu ni uranjikira hinya wa guthie na mbere ona agagukihe kindu kinjire ucio ni ahonire nigetha hoere ungi ta imagine ngai akinjira ngahoere mathai ningi ona ndu ala nzikiriria Saimo cash nyita haha wega unoti ngai anjira ngahoere mathai na matire niguo kaboka hoere mu mathai ucio tariki na tikuga andu aya tikuga matingihonio they have testimony with them no ngai anjira thiuka hoere mathai andu mana ku mathai ni ngahoere mathai mu mathai ucio uramukore na kiratu gia sadaki gitaruku ukimuhoera ndari kindu angikuhe taru hari umwe ndajiria kuhunjia uguo mathai-ini ri ngikora pastor ucio na thina mwingi muno ngimuguria kamacini ga guthambia no anjirite horo wake ngicoka ngionia mutumia wake nguo ndari nacio ciendagio ni muiritu wakwa akimutwarira wira wa mutumia wake uhingukite nginya makahingura nduke ngi nenge niguo ndiramuhuragira thimu na ndangioya why oyo wa ngurira nguo kana oyo watwarira kamacini ucio wa nguo ni wa macini no ndatwarire mutumia wake nguo manjie wira mena thina mwingi no taroya thimu ni muthuri wake o uyu ndagurire macini ndaroyaga arakiririo guo araririo ni ngai arahurira thimu why nie ndiramaka niguo ndamuria Samu umenipigia ajira Mungu amenisaidia ndamenye una atuire aregete kunjoera thimu ri riu ni hingo amenyete maguta maria ngoragwo naki namo na ni ndamwira misi kutupi maana ninajua vile iko bibi yako aje kasi ni mzuri yake imeendelea mashini ya ndamuheire ri yathire gwikirwe gikirwo mushumari muraihu handu gukira uria wagirire ukihutia kiria gitagirire makioha ukiria nona ya kuhura mai bobo yo makimesi nayo makioha mushumari utagirire ukihutia na thiini ugikorwo muraihu muno riu ahurire ari mwisho na amenya we nilikwambia na muthuri ucio tiga ni kurigwo gwake ndendete ku university gwake age wira no riu ni hingo aronire ni ehirie arahurira thimu na ndekujira sorry na ndaroyaga thimu nduraga hurite ta maita 40 niguo nona ugidana kora ngari yake ndana kwira ngari ndakorete amuhunjia mu ithuku irathi gwikirwo ngia ya ribathi karuga igego imuthondekithiria ngimwikira magego ngimwikira maundu agicoka ngimutuma handu akirega guthie ndamuhurira thimu ndangioya acokire kwirwo ni ngai murata waku ni ndungu akihurira akinjira evangelist no ndirerirwo ni ngai we niwe murata wakwa ndaririe we ni ngai urakwira ni ndi murata waku kana we no wagirwo ni kumenya ngai akwire riu we murata wakwa we wirwo ni ngai we ni murata ithi we ndwagirwo ni kumenya ni maundu maria tutwaranite na ni ndamenya hau tondu ni ndaumire ndingikate ndigicoka riu na inyu muringirwo ciama murona ta itaramenya ngiario uguo ni ti mbeca ndiretia no mumenye atiriri ndungata ya ngai yarire tuirio kana keroreire nema no andu acio ni marathimire tha riu ona maundu mangi magicoka kwa tawe mundu ndirahoire wari na agwite akaguthwo mutu akagia kuroti agakira makamutwara thibitari ciothe akareho ngimuhoera akireho Nairobi akinina thiku ithatu ri mundu urari na komari agiokira macokire kuhurira thimu manjira ni ahonire no muthe na thiku igiri anga ithatu athire kirabu rucini riu ucio ngimuhoera ihoya ririko no hareme kairitu gaka kanjitire kihiri ngendi kwaria hau ndikae kwaria ndikaroreirie uhoro we no ngwiciria nginya hau tukinyete ri nikaririte maithori maingi muno na tiri no horo nako no umenye no igwa ndakwira mumathai athire agura rori itinga agicoka guthie kugira utiaje ui najua nilitumia hiyo pesa na ilikuwa yako nisamee na nitakulipa arahuthirite pesa yagirwo ni kunengere agathie kugura itinga we na icio uragirwo ni kunengere ura study thiuka gura mugunda nacio na ndirari uguo na uru Saimo ni ndungata ici ndirona cia ngai cirathaka tondu kanitha uria twina guo muthe Jesu Kristo ugaga tathi kwangania mumwire ni ndiroka iruga rikarugo na ndoe niki gikurutwo niguo no mugate uria neyo niguo arenyura uguo akanengera arutwo makahinguka maitho na Biblia Jesu Kristo akira arutwo mugithie kuhunjia mutikana kuwe rigu kuria mwathie mwaheo kiria mwaheo nyumba iria mwaingira mutikoume muikare kou na kiria giothe mwaria mwaheo mugacokia ngatho mukaria ndiona andu makiruta matumbi ugakora mundu kuria muimo mukaringithia makinya kuria mwaregwo
kuria mwarego mukarigithia makinya thi mukigathie taoni murigithie muregwo ni andu mukarigithia rukungu ruu thi riu etwa hoya nawe wahoera ria keri wacha tocio uranjirie ngwiciria mahoya maku na mandu aria angiri nimo mararutire wira uguo ni aronire nie ti makwa maiki meka atia na direge ona macio angi no magikinyete tondu ni ma no akiarite uguo mieri 3 atekuhona twahoya kinina thiku 3 ni ahona wacoka guoka andu akanitha gucokia ngatho ndahora thimu anjira mokite gucokia ngatho mahoya maku na mandu aria angi ni marakinyire mbere ya Ngai wako ni makwa marakinyire tugere kieleweke ni makwa marekire atia aikihe ihe cia ruma Elisha cia kimuzea mwenye upara augire katika jina la Jehova mari rucia kuire ciana cigana au mirire beashi ya mutumia tago dufa ni dufa ni mamuraka I have ni fauru ni Elijah wa hingoyo ni twekuo na gutiri angi maroka muratinda mukiuga ni mathiete kuhoya ngoma ri nio muratengera kwao ndiorie mundu mwatiriri tondu niturahoire nawe Ngai arakuringira kiama ri riria wathiete kanitha-ini kuhoerwo wathiete na mbia cigana ndatwarite mbeca cigana ona ndiateithikire irigithathi rikuragwo na mbia cigana irigithathi uria gutwaraga kigongona-ini gwitagwanga gukwamuranga sacrifice irigithathi kanitha-ini ukura I don't know mbeca nyinyi ukuite ni cigana irigithathi we ugithie gucokia ni mwana waku mwana waku aciarwo ri ugithie kuigirwo moko kanitha-ini utia na mbia cigana tuge kuma ngiri 20 rire ngiri 20 kuma ngiri 20 haya riu rire wanjeta mwana waku ena thina twahoya na aringirwo kiama ri ukuna wageirwo hindi ringi ni kuri mahoya maingi tariu tingi ugicoka kanitha uguo kiuguo na hindi ni gukorwo thondekete ga function ku riu thikiririe ndirari uguo ni undu wa andu aya ndirahoera mundu agacoka kaumia ngoma ciake ona ku agathiaritie na nionete riu riria maundu manjiria guthie makanjia gucoka na thutha ri nirio mundu arauga na hinya ucio ahuthiritwo ni evangelist Agati wa ma we niwe murige Jesu Kristo arauga atia erire mundu uria wakire na thina thie ukarute kiria kiritwo ni mandiko kigongona-ini wakorwo ni ndutura yake atia muracokia ngatho eriku tondu ndirari uguo na ndirari uguo ndicuba na njuga uguo kaingi andu aria mokaga guku gwaku nio ndirera marute no tutekukinyirite ndikwenda kumagweta othe ewe kuria iko kuria regiye kurehe ta 200,000 guku Mankush ni adehere million no akiuge ndakumenyeire no uge ndamenyeire guku we no ukorwo no uge ritwa riake ritiagirire no kuri andu maritwa maona mateithikite muno kugera platform na moso ona aria manyona ngihunjia guku makahurira thimu manjira ndirakuonire kwa Simon K ndirakuonire kwa Simon K ndirakuonire kwa Simon K he ungi wanjira atiriri Simon ndiragurirwo kina kiu aranjira ni kia 500 matano oi na tubesa turia ndatigirie ndirarihite nyumba ndirarihai arafu gate gakwa karari koru muno ndiracenjia gati no ndakiona kindu kingi ni ngwika atia nigugutumira nigu ona ndikwendaga nita ukiendaga hata kire handu twari na agreement ni ukundumira no uranjira maundu macio maki ndona ndika ni ngwariti horo wa mutumia ndagiragira dola pakira ndika mutolea koma kapatika la mbere kanika thutha tuyo kauma karia ka mbere ukeho karia korire mundu ucio kau korire riu ri korire heka video tu record ya hando itwe kamera ni sound yuma na thina sound ya rehe thina twacokera tugeragira maundu maingi mutumia ko mona ku America agoka kombora nyumba ya Stiradi ndari na mbeca nena dola nyarenda icenjio na rate ya iguru akanjira dola kuria tungicenjia tondu ni mucirika wakwa online ngathi gwake Westland ngagira mbia twacicenjia igoka 90 nie na mutumia wakwa wacenjeria ku ndaciruta Westland ndacirehe Kamiti kona ona hakona ndacirehe hau he mutumia murata wakwa ikara Belgium ari guku acicenjia ciothe
ndacoka ndoya mutumia wakwa twathio Westland na mbeca twamutwarira ici kaci ngiri naite na ndina ngari no ndune kwaja tugitwara ndatwarire ui ngai ndaheirwo na ndururu my brother nginya maguta ndugwikiriro na ndururu na ndekire maita meri anjikire uguo akinjira ringi ni arenda gucenjia ngicigira ngimutwarira ngitwara kuo ndaheirwo na ndururu agicoka akinjira rita rimwe ni arenda ndimutware kundu arenda guthii kuona ciana cia cukuru children kimugira Westland ngimutwara nginya cukuru tugithiuruka na tugithie ri tugikinya handu ngimwira riu ri ni twambe tuingira haha ni hakuhi na gwitu akinjira ni twambe tucarie handu tungiria na ngarama ni yakwa tukiria agithii kurikia katuirio twa mwisho ri akinjira na evangelist umenya ndi mugeni waku ngiriha tugithie ngimutwara kuria gicoka tukimucokia na my wife nginya Westland icio ni tirifo cigana mutumia ucio agithii anjirie ndacoka kuria ni ngagutumira mbia ndiaka ni athii kuhura mwaka mugima twarete wa keri riu ri Simon akwaria mari tukinye riu hau niho tukuagwo uguo uguru niguo mukuo mwitahunjie itondu ni ndena maguta njiritwo heane bure niguo uguo ni tareke ngwire teigua ndiage kwendia mugunda kinangobu wakwa nigetha ahote kudiru na maica maria me guku na ni Ngai ni anjirie ni ngahunjia na mbia ciakwa ngendia nona tu maica tumworo na ngiikara twega nitumanite na kamugunda gakwa nyendete na andu ni matuhuthagia rimwe taru he mundu wirigite kunjuria haha atiriri Saimo thuti cio wikiraga ni cia mbia cigana no mundu wina kuu mabururi mau evangelist thuti no ta mbia cigana twike oya thimu joe thimu ndenda orore thuti ya riri ya Wool International kundu ta America tondu ndorore ni ta mbia cigana nona thuti ya Wool Travera there's a woolen it is not wool this is Travera suit price katorore none kana gucoka thi wa 100 ndutie kuwera the the research ureka ndire ndomirore na bei ya dollar international tondu nguo icio nyingi twa guku ri cikoragwo irutitwo na kutu kareherwo thuti iria irendio guku cia kawaida ni 20 na ino ri 50,000 to 100,000 and above haya riu mundu ucio ri ona ndekira kendige kuria no tondu ni kire ya goro tiga kuga ni kire ya goro ndauga ni kire ya goro ni ya goro ino ni ya goro ni ya goro ndio tiga kuga ti ya goro no na tumihuko twao ni tuigana haha ni twiri ni bururi uri kwikira tumihuko tu tondu mekuo thuti ni ya goro na thuti cia mutumba ni iri goro ukira thuti njeru wako nduri wamenya tondu thuti iyo ngituma tau ni kuona ni ngienda gutumirwo igoti gucoria igoti ria mutumba ndute indo ici ciothe ici no na indo ici koragwo haha niguo uthio tumirwo igoti na nyamu ici tondu iti no atumirwo na cia guku ni hiukaga okay aikwira ni thuti tuthuti tu wikira twega ona ndiamwirire mbeca nyingi ngimera thuti uyu ona ndamwirire 12,000 ndonire njuria what na agikira atiriri okay ru ore expect njikire ya 2,000 Saimo tareke nguonie he nduka imwe rahingũrirwo haha ũgĩthiĩ ruai nona mũcai ũrĩa oragirwo factory-inĩ ĩyo ya Toto nĩ ĩrahingũrirwo supermarket kũ igũrũ thiĩ kuo ũkore thuti iria itumĩtwo cia material ya rĩrĩ ya polyester cirendio 5,000 cia material ya polyester irendio 1,000 rĩu rĩ ũcio ũroria kĩũria kĩu rĩ kaĩ nguo ici irendio ici ritũ areherwo gũkũ iromangia mbia cigana nĩ ndĩrathiĩte ici ngĩthiĩ kũgĩra mbĩrũ na kũu ndĩratonya harĩa ndĩrathire kũiga ngari rĩ ndĩigirwo nĩ kamũcumarĩ kena thuti njerũ theri ndamũria ta thuti ya kĩrathi gĩakwa nĩ ta mbia cigana anjĩrie nĩ thiĩ ndĩ nacio nĩ kuma 23 taigua yani rĩ ona thuti ya gũthima karĩ mbeca cigana uhehagira kuma 8,000 barafu wathiĩ gĩcagi karĩa maũtumia matarenda maũndũ maingĩ rĩ agwĩkanĩrĩria maũndũ marĩa ũgakora nĩ kũrĩ andũ rĩrĩ ta rĩu kwaria ma evangelist kĩrĩa gĩatũma gũkũgũrĩra ona tiũĩ ona ndirenda kũmenya ngoria atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njari ũguo nĩ ũndũ wa mũtumia ũcio wekire ũguo can you imagine evangelist niĩ ona rĩu ũguo niĩ no ngũtũme tondu wa njira we niwe wari muhunjia ona ningi gutume niki giatuma nguhuthie to such an extent ndaga value yaku
ndakorora uguo tondu tariu wege kwira thuti yakwa ni ringi ni ya 12,000 ri uko expectaga ngwire ni yake ni ya 2,000 riu ni ndaga value yaku ndakuruta Westlands ndagutuma uthie ugacenjie mbeca uhuthire maguta maku ucoke ngwe uthi wike ati mundu ucio arakukua mutumia ucio mundu ucio ndirari uhoro wake ri haria ungi waheire broti yo haria heire ri ngiuga tondu ndi wangaire ke ndimihe kanitha ngithitura riu ngira mundu umwe atonye makanitha-ini macio acarie mundu umwe ungienda broti ndimuheo muhutia maregire othe makiuga hau tutingithie no riu ngukiuria atiriri ni mieri igana kuma twathika my sister ti mingi kai mucio huana atia hari muthuri umwe wa mucio ucio orire South Africa na ndaragia na mundu kingu kingitonya kwa nyusaimo mundu umwe wanyu agituika muhoi ngoma niguo uimenyere muno tondu no akageria kumuria nie na nguru koguo na kanua kanene mundu witagwo Karango wa Muraya ri ateithio ni Ngai acoke na thutha icokere tondu Saimo utiri hingwa ndu othe tariu ri no igua gukirwo mundu uraganire aragerirwo ngero ni mundu akauga ni muthigari ugetwa parade mukero identify the person ukona ni arutwo gatagati ka ria angi kiria kiratuma Karango atinde akigucio ni andu guo gatagati ka andu ri ni amenya niki no coke umenye no twanjirie gucindana na Saimo sorry to say wona ni ndirenda gugukira nyanjirie gucaria hinya wa gukunina muthuri uyu gwitwo Karango ri ni agirirwo ni kurora nura munina tondu fifa ria muthuri ucio arathiete nayo ni arathiete na fifa imwe njega na ni hari kaundu karoka gataranda apuki wega tondu undu othe tariu nuko na waruino na ni nyendete waruino muno waruino ma auma guthutha ni mikosi na emotionorago haria methe iguru Saimo warega kuigua thauti ya Ngai ukora mutumia athiete tauni hiuritie muno akenete na hingo ena kahinda ekirire padi yaturika na ndaramenya aihuire thakame no athiete riria rimenya aigua atekuguruka ni waruino ni ndimwendete no waruino ndagwaga no riri tamenya riu ni agirwo ni kwita kamucemanio ere Ngai riu daimono eno ya giconoko ri ni ndarega jehereria Ngai tondu ta imagine arathire kugucia metha indo irago nginya githa waruino o iruga ria thio waruino rutigithio maruga matatu manatete atekite kiundu ino ite kamucemanio uge riu haha twakinya ri niguo reke njoke na thutha nyone no ino ko ni mundu mwe muthukagiria ni kora thaka Saimo Ngai nona majuju ma Nigeria uria mekaga ungithie kunywa kindu guo mundu ungi wa ngoma ikie mwaki ni ma ni mundu ara uria ucainite na ni tutiagiriirwo ni mundu agukiroka njia kumuhura spiritual na maundu nasty ti mundu ucio ni agura ngari to no igwe iru ri ukamake sure ikari kiume na kugigoka kimiguthite ni tuigue nigetha maundu mangi meke atia niguo Karango ni ndiramuhoera Ngai eigue tondu hari undu urathie na mbere ta mwe wega na njire waragerio ni shaitani ri ambire akirwo ni Harrison Ng'ang'a arathimwo ni shaitani na shaitani akulinde mundu ucio aritie kiugo kiu na kanua gake kiagire kuma na mamu na kamariko ngwithire guthomeire Biblia ati mundu uria ndukanarie kiugo gitagire ndi tondu kiugo kiuraria nikio kirandita maini maisha maku ndio shetani akulinde sasa unaona kulindwa ndio hii ndacoke na thutha acarie mundu ungi wina maguta gukira andu acio othe mana mwaririria amuigirire moko angikorwo ndangioneka Kenya ri ni amucarie mabururi macio mathia tondu mundu uyu njire wageretio ina mundu uramuhura na ti umwe ni andu maraikara thi uguo magakunura kanyungu ni maraikara thi magakunura kanyungu nigetha goke gagitogaga mutumia umwe guku thirikari ni mutongu na niguo mwitei na ne munene ri andikite andu akuruta wira gwake o mwisho wa mwaka no nginya makaruta igongona gwake mucii na igongona ria rirutagwo arutaga tucucu tukuru kuma kundu tofauti agaturehe ku watuika munene no nginya uthii urutiro igongona uhonokete no utahonokete na ni mundu munene Ngai amurathime dinaria no ndamwira atiriri waringirwo kiama ni Ngai ri
ikore teka thie na mbere gwikore Anania na Safira mekire thina no ao beci ciore igukirwo ni Ngai waririe unengere ndungata fulani to ni akurutire igokona na rigithie na mbere ta minengere Safira utanagwa nake Safira akurumirire uguthi kuone anake aya marathime njitawe Evangelist Martin Ndung'u ni thaa 10 ni thinacara Evangelist Martin Ndung'u. God bless you. 0721 735 498. Thank you so much. Tunawapenda.